Maũndũ macio ma Mackenzie nĩ ndamarĩtie October na ngiuga ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Nĩguo. Maũndũ maya mothe ũrona makĩhianaga nginya maũndũ mama gay na mama lesbian nĩ ndamarĩtie. No tondũ ndũra wa Nĩwamaria mũno kwanza. Ndũra wa rũingĩ nĩ ũrĩa wa mũngĩkĩ-rĩ, matingĩigua na ihenya tondũ mũndũ wa mũngĩkĩ nĩ akĩrĩ na kĩndũ angĩkiuga. Ĩĩ nĩguo. No rekei ndĩmwĩre nĩ atĩ we are yet to see it. Ĩĩ, harĩ kaũndũ, harĩ maũndũ mangĩ Nĩguo. megũkorwo marĩ kuo. No kĩrĩa kĩna bata haha rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩtigithũkania na magongona maya. Ũngĩtigithũkania atĩa? Nĩguo. Gwĩtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ rĩ, no ta ũrĩa ũiguaga Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ gũtahĩkanio. Andũ nĩ matahĩkagio. Tahĩka wariga. Tahĩka wariga. Tahĩka wariga wanariganĩra. Yani wariga rĩ, nĩ miuma kana process iria wagereirio kana maũndũ marĩa wekire marĩ mĩgarũ. Maũndũ marĩ ing'ũki, maũndũ marĩ na irumi, mĩgambo yaririo. Nĩwakomete na sister yaku. Nĩwakomete sister yaku, nĩwakomete na ngui, nĩwakomete na bunda, nĩwakomete na ngũrwe. Ya ngui. Ĩĩ, nĩwakomete na ngũkũ. Tondũ Maruya nĩgĩkaga atĩ. Ngũkũ ndĩgũgĩkua. Maruya nĩgĩkaga atĩ. Rĩu rĩ, maũndũ macio nĩmo mũndũ akaga atĩa? Atahĩkithagio. Rĩu point ĩrĩa atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa kugũkwo kana kweherera maũndũ macio? Nĩ wathire ũkĩruta mbeca kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega. Nĩ wathire ũkĩrutĩrwo igongona kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega. Kĩgongona-inĩ ũcokaga ũgaturia maru, warĩkia kũmenya, nĩ warĩkia kũheo ũhoro, wathikĩrĩria Simon K, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga. Ti kũmenya gwaku gũtũmaga ũmenye Simon K. Aca, nĩ Ngai ũgũtũmaga. Na mũthenya ũcio ũgathiĩ ũgatiuni Simon K, ũgakora Simon K maũndũ marĩa mararĩrĩria nĩmo macio makũhatĩrĩirie. Nĩguo. Ũcio nĩ Ngai ũrakwarĩria. Okay. Na kuma hau nĩ ũgũthikĩrĩria kĩrĩra kĩu ũrĩa gĩkũheanwo, nĩ ũkũigua nginya kĩaheanwo anja ũrĩa mũndũ ekaga. Nĩguo. Rĩu kumania na hau rĩ, ũgaturia maru, ũkarĩria na Ngai, ũkamwĩra ndũma kũrĩa ũrenda thiĩ, ngarutĩre wĩra ũrĩkũ? Ũyũ. Na ũnjĩre kĩrĩa ngũthiĩ kũruta. Ndũma, nyonia kũrĩa ngũthiĩ kũrutĩra igongona rĩrĩ, na number 2, ũnyonie kĩrĩa ngũthiĩ kũruta. Nĩguo. Rĩu hau nĩho egũtũma ndungata yake mũcemanie nĩgetha agũteithie. Nĩguo. No ndungata nĩ gũkomandwo ĩgũkomandwo, na we ũkomandwo, na indo cia kũruta cikomandwo. All of you three, you are commanded by the Spirit of God. You are guided by the Spirit of God. Gũtirĩ ũmwe atĩ ngĩkora ũmwe nĩ aramenya na ũmwe ndaramenya. Ngai ndangĩgũkomandi ũkarute akũime gĩa kũruta. Okay. Na Ngai ndangĩkũhe gĩa kũruta na ndangĩkũhe we wa kũruta acoke akuage gũkuonia kũrĩa ũgũtwara. Ĩĩ nĩguo. It is not random. Atĩ ngũhĩtũkaga ndeciria ndute. Aca, nĩ Ngai ũgwathaga kũrĩa ũgũthiĩ na kĩrĩa ũgwĩka. Na ndwagĩrĩirwo gũkomba. Nĩwanyita? Ĩĩ nĩguo. Kĩgongona kũmomora kĩgongona ndũkombaga. Nĩguo. Na ũngĩigua nĩ ndũrĩ nacio, eterera kahinda gaku ga kuohorwo tiga kinyu. Okay. Tiga gũtinda ũgĩteng'era atĩ tondũ thĩna nĩ ũkũrĩire mũno. Ĩĩ nĩguo. Ũmĩrĩria thĩna. Ĩĩ. Nginyagia mũthenya waku wa kuohorwo wakinya, indo ciothe cigakorwo moko-inĩ maku. Yes, mũrĩega arata akwa, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, karibu sana ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ, Simon K TV. Na ngũcokerie ngatho, nĩ ngũcokagĩria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũ-support wĩra ũyũ tũrutaga. May God bless you so much. Nĩ ngwendete mũno we mũrata wakwa. Na ngĩkũririkanie nĩ ngũrehagĩra maũndũ mega. Ndĩna plot ndĩrakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ci mwena wa Nanyuki. Nĩ ndĩrakwendeirie Nanyuki phase 1 na rĩu ĩno ndĩnayo nĩ Nanyuki phase 2 na nĩ ndĩrakwĩrire nĩ plot ciĩ handũ hega mũno. O ndagĩka 15 kuma Nanyuki taũni na kĩndũ kilomita 2 kuma Olpejeta Conservancy. Just less than a kilometer kuma he barabara ĩrĩa ĩ proposed ĩrakwo from Nanyuki to Isiolo bypass. Na ũguo ndakwĩra ũguo ũkamenya nĩ handũ ha gũkorwo hagĩkũra na nĩ handũ hena value, nĩ handũ harendeka mũno mũno makĩria. Na nĩkĩo ndĩroka ngagwĩtĩra mũgũnda ũyũ. Ihinda rĩrĩ plot ici cirendio raithi tondũ he hĩndĩ ĩgũkinya, ũkaigua wagweterwo bei ũremwo nĩ kũgũra. Rĩu ciragwetwo na bei ya raithi rĩ, wĩhĩke na ihenya wĩtĩkĩre kũigithia na handũ haha. Kũndũ gũkũ kwĩna thitima, kwĩna security, kwĩna maĩ, kwĩna amenities ciothe iria cibataranagia wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na broti ici tũrakwenderia ciringi 180,000 cash, na nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment. Installment plan yũkaga 210,000, ũkagĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona haha waigithia tuge just few like 5 to 10 years tũgakorwo tũkĩaria in terms of Nanyuki City, ũgakorwo wĩ thĩiniĩ wa Nanyuki. Ũguo rĩ, wĩhĩke na ihenya, nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Na ndĩna ndungata ya Ngai Apostle Hezekia, na aranjĩrire gũtirĩ handũ thĩiniĩ, hatirĩ handũ thĩiniĩ na hatirĩ handũ nja, hatirĩ handũ nja kana hakuhĩ. Ciothe nĩ mũgũnda, kwana kinya nĩ mũgũnda. Nĩguo mũgũnda nĩ mũgũnda na ndũrĩ handũ thĩiniĩ. Niĩ rĩrĩa wanjĩrire ũguo, tondũ nĩ ndoete kamwe hau rĩ, wathiathire na mbere, ndoire kangi ĩni angĩmera nona rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũkona na harĩa thĩiniĩ biũ, tondũ nĩ njũĩ hakendio raithi, mũkanjĩra. Bas, ũguo nĩguo mũndũ endaga. Thiaga hau tũu tuona hau thutha rĩ, tondũ no megũka, nĩ gũgwakwo bara na nĩ gũkwagĩra. Rĩu kũu Nanyuki rĩ, ndĩ interest nene mũno Nanyuki, na no nginya ngagũra, no nginya ngũre. Kaĩ tũtangĩoya twake kĩrĩa kũndũ tũrĩthiaga tũkahorera ũguo resort, one kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra. Twake tũ resort, kĩndũ kĩega, tented camp, andũ mangĩthiĩ makahurũka. Mũndũ agathiĩ na family. Indo ciekuo nĩ tũgũthondeka hau, no tũthiĩ tũthiĩ. Na ndauma mũcemanio ndĩrathiĩ Naivasha rĩ, nĩ ngũka tũikũrũke nginya Nanyuki. Ĩni we rĩ, we ũrute 80%, niĩ ndute 20%, no profit tũkayana. 80%, 80%. 8%. Iria kũrathimĩte. Ũrute 80%. No profit tũkagayana ũndũ ũmwe. Tũkagayana ũndũ ũmwe. Tondũ idea nĩ yaku. Kĩrĩ nyoka na idea, no ũmenye idea ĩko. Njarĩrĩria itũ tondũ wa mũndũ ũyũ no nĩ wega. Tũkwambĩrĩria city. Nĩ mũroti, no nĩ kũrotero na kũroterwo. Tũmĩtue city, tũmĩtage. Nĩguo, twagĩrĩirwo tũgathiĩ kũndũ kũndũ. Ĩni. Tũgaka ma city. Kũu thĩiniĩ. Innovation nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na tũgeka maũndũ mageni matekagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ti gwĩka nyũmba tondũ nyũmba icio nĩguo irakwo. Aka kĩndũ kĩngĩ tofauti, aka villa. Yes. Wanyita, aka kĩndũ kĩngĩ tofauti biũ. Ndũgeke ũrĩa arĩa angĩ mareka. Tũtware andũ kuma idea yaku. Ĩka na idea yaku fresh. Ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũthũngũ oka Kenya rĩ, nĩ okire agĩthiĩ na gũkũ Lake Victoria, akĩdiscover Lake Victoria. No kwarĩ na andũ matega thamaki, akĩdiscover. Acio no gũtega matega. Na akĩmĩtua kĩrĩa? Na akĩmĩtua Lake Victoria. Na rĩu agĩthondeka rĩu arĩa marakoragwo matirarĩ andũ matioĩ discovery. We nĩwe mũndũ, we nĩwe ũĩ. Atĩ ĩno kuma ũmũthĩ nĩ yetwo kĩ? Lake Victoria. Rĩu harĩ kaũndũ ndĩronire, nĩ njũĩ ndunakona. Karĩkũ? Na he mũndũ ũngĩ ndĩrahũrĩire, ndĩrandĩkĩire ka message. Ndĩramũria tondũ nĩ mũndũ wendete rĩrĩ ngũĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo mendete ngũĩ. Atĩ gũtirĩ kaũndũ gothe ũraria no nginya arĩ pick kaũndũ negative. Na nĩ andũ acio nĩ makanĩtio nĩ Bible. Andũ a kwarahũra ngũĩ. Andũ a kwarahũra ngũĩ. Nĩ mũrata wakwa akoragwo Njerumani. Ũcio karĩ wa rũhiũ. Nĩ mũtumia. Kaũndũ gothe ingĩaria kana mũndũ arie no nginya arĩ pick kaũndũ negative hau. Rĩu rĩ, rĩu ndĩrakĩhũra kanitha wega mbica, ndĩramwĩra uja comment hii. Anjĩra nyuma mbica ngĩwatch rĩ coronation ya king wa Ngeretha. Ndĩrakĩmwĩra nĩ wamĩwatch wega ĩĩ. Ndĩramwĩra niĩ ndinawatch wega ĩĩ. No he kĩrĩa ndĩrenda gũkũria. He kĩndũ wonire unusual thĩinĩ wa coronation ĩyo? Aca ndĩrĩ. It was the best. It was the best for the century. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo yothe rĩ, the whole theme yuma gũtangatha gĩkuũ. Okay. Tondũ mũraika wa gĩkuũ nĩ aronekire kũu physically. Nĩwanyita? Niĩ nĩndamuonire. Physically arĩ kuo na niĩ nĩndamuonire mũraika wa gĩkuũ. Mũraika wa gĩkuũ rĩ, akoragwo na gacembe, kanyamũ kahiana gacembe, arabu akoragwo ekĩrĩte gĩkuo kĩhiana gĩkĩ gĩa ithĩramu. Arabu nĩ arĩ hĩa. Nĩwanyita? Nĩ arĩ kĩũndũ kĩhiana tarĩ hĩa ũguo. Rĩu jeshi yarĩkia kũhĩtũka ĩrĩa yathiaga, ĩrĩa yamacaga arĩa mathoithagĩra mũthamaki rĩ, mahĩtũka ũguo, ũrĩa wakĩranirie haha thutha wao nĩ mũraika wa gĩkuũ. Okay. Yeah. Ĩĩ. Nĩ akapchirwo kamera-inĩ nyingĩ. Okay. Ĩĩ. Mm. So mũraika ũcio angĩũka, ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Revelation, Njoroge wa Ngwĩrĩ nĩainĩte, nĩ ũrikaga mũkũrinũ wetagwo Njoroge wa Ngwĩrĩ? Mũno. Nĩainĩte mbarathi cigana? Mbarathi inya, mbarathi ya white, mbarathi ndune, mbarathi ya green. Etagwo green, green, green what? Green, mũraika ũcio akoragwo etanĩtio na kĩrĩtwa green. Rĩu rĩ, mbarathi ĩyo yakuĩte, mbarathi ya green yakuĩte mũraika wa gĩkuũ, nĩguo ibuku rĩa Revelation rĩrauga. Na ĩyo nĩguo Njoroge wa Ngwĩrĩ ainaga rwĩmbo rũrũ rwa mbarathi ndune, mbarathi njerũ, mbarathi ya green, mbarathi njirũ. Rwĩmbo rũu nĩ rwarĩ hit. Ĩĩ. Na nĩguo ũcokire agĩũka agĩkua. Ĩĩ nĩguo. Angĩrwo mama kwega kuraga. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, rĩu ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, coronation ĩyo rĩ, yoka kũpacify, yoka kũharũkia agenda ya one world order. Okay. Wanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Duke, Duke of England. 1984-85 hau ũguo rĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ okĩte Kenya. Ehe. Nĩ okĩte kũhanda kĩgongona gĩa kũgacĩrithia kĩgongona gĩa Freemason. Ehe. Tondũ nĩo ene kĩgongona, King nĩwe mwene kĩgongona kĩa Freemason. Ĩĩ nĩguo. Na 1906 nĩguo kĩgongona gĩa Freemason kĩahandirwo Kenya for the first time. 1906. 1906. Nayo family ya Queen ĩgĩkĩoerera Naikuru gĩakinyire 1923. Nĩguo kĩahandirwo. Nĩwona harĩa mocarĩ-inĩ ya Naikuru? Kanitha ũcio wĩ hau. 1923. 1923. Na Eldoret gĩakinyire 1933. Nĩwanyita? So gĩathiaga na mĩaka ikũmi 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 gĩkĩhandagwo ũrĩa marenda marathiĩ ma expandĩte territory. Rĩu rĩrĩa mũraika ũcio aronekire kũu rĩ, nĩ arasignifyire kaũndũ kamwe, atĩ kwa ngoma rĩ, mabangaga mũraika ũcio atũmĩtwo oke anyihie population by 2/3. 2/3. Ĩĩ. Ehe. Nĩyo Ũcio wa so gĩkuũ. ya andũ makue ta 2/3. Na andũ acio gũkua 2/3 rĩ, nĩ mageririe na HIV, nĩ yaremire, makĩgeria na kĩndũ gĩgwĩtwo mũno mũno matagĩtaga Africa. Marageria na corona, ĩrathiĩ Corona. ĩracoka kwao. Mageretie indo nyingĩ na irio, ta rĩu Kenya nĩ tũrareheirwo irio cia GMO. Ĩĩ. Na nĩcio tũrenderio mũtu ũyũ wĩ raithi nĩ GMO, nĩ irio icio, nĩgetha tũkue na ihenya. Mĩĩrĩ itũ yage Mĩĩrĩ itũ yage hinya tũkue. Nĩwanyita? Na nona na posto nĩkĩo tũkũgũra mĩgũnda tũrĩme mbembe citũ. Nĩguo nĩguo ndĩrenda. Ĩĩ. Rĩu na kũu Nanyuki na kũu ũguo rĩ, Ĩĩ. nĩndĩrenda tuoe mũgũnda, ta rĩu nĩtũroire ĩka 1000 Mau Narok. Ĩĩ. Tũrenda kũhanda waru. Ĩĩ. Nĩwanyita? Tũhanda waru rĩ, tũgũcoka waru icio itikauma mũgũnda ũcio. Tũraka go down oro kũu. Ndetirie macini kuma China. Ĩĩ. Cia gũthondeka clips. Okay. Nĩwanyita? Waru yauma mũgũnda ĩgathiĩ macini-inĩ ĩkowo, ĩgatinangio clips, ĩgacamũkio maguta-inĩ, ĩgapakwo. Ĩriumaga kũu ĩ karatathi-inĩ. Ehe. Anake othe maroka mahonokete na anake matarĩ mawĩra rĩ, Ĩĩ. tũkamahe mawĩra ma Nĩ kũruta. ndĩronire ũrĩa ũramahe wĩra kũrĩa. Nĩ ndĩrona ta rĩu arĩa marakire kũu Marakire interior. gypsum njega. Na wona mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo interior, please, reke tũteithie anake aya matigacoke bangi-inĩ Ehe. na matigacoke macohi-inĩ. Nĩguo. Nĩwonire kawĩra kau Ũcio wa marutĩte? gypsum nĩ ngũmũhe wĩra. Ĩ? Ĩĩ, ndira- Nĩũronire wĩra? Niĩ nani andũ marakĩingĩra kũu makanjũria, marauga this is international standard. Nĩguo. No ũcio nĩ mũndũ wa bangi, Ehe. nĩ mũndũ wa ndawa, nĩ rapist, nĩ thedekiero. No rĩu mũndũ ũrĩa ũrenda kwaria nake ahũrire nĩguo ndĩhie Ĩĩ. nyone kanyamũ. Werĩhia wĩra, werĩhia wĩra, Ĩĩ. na ithuĩ tũke tũkũrĩhie, Ĩĩ. tũthiĩ ũguo layers, Ĩtiguo. nao mone gĩa kũrĩa, tũmateithie tu. Nĩguo. In fact, reke ngwĩre Saimo, wangĩkorwo harĩ ũndũ ũgwĩka wa bata, Nĩguo. ona kaba ũrĩrũgamia program ĩno niĩ nyambe njehere, Ĩĩ. wambe woe anake acio ũma market wega biũ. Nĩ ngũma market. Nĩwanyita? Na tũkwambĩrĩria na Na andũ arĩa maragũra mĩgũnda ũmathaithe tu, mareke tũteithie anake acio, na kũmateithie tu mũtikũmahe mbeca. Nĩguo. Maruti moke tu. mawĩra. Ndĩroire mbica ĩyo wega kũu ũrĩa kũhiana. Ĩni. Maheo wĩra tu. Tondũ Nĩguo. niĩ thiaga kũmahe mbeca makanjĩra ũratũhe nĩkĩ? Ĩĩ, he kĩũria manjũririe. Nĩguo. Ndathiĩ ngĩmera, sasa ni aje mo shikeni. Ndathiĩ na mũhahĩ. Nĩguo. Shika elfu moja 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 moja. Manjũririe atĩrĩrĩ, Apostle, with all due respect, Nĩguo. ici watũhe ciake. Reke tũrute wĩra. Ngĩmera nĩ kũ appreciate. Tũtakĩkĩtie ũndũ. Ũratũ appreciate kĩ? Nĩguo. Ndũreke twĩke ũndũ. Nĩ manjokeirie mbeca ciakwa. Nĩ bundithĩrĩtie ũhoro wa gũcokia mbeca. Ĩĩ. Niĩ ndĩ ndũrĩka. Ndĩ ndũrĩka. Rĩu njiarĩte ciana ndũrĩka. Atĩ ndangĩoya kĩndũ O ũguo burĩ. Atoĩ reason nĩ kĩ. Nĩguo. Ndingĩkũhe mbeca itarĩ na reason. Okay. Atĩ ũguo ngũhe Simon atĩ njũke ngũhe 10,000. Uongo. Nyumĩte na kũu. Hena reason behind, he kĩrĩa ndĩrenda. He kĩrĩa ndĩrenda. Na nĩ ma we rĩ. Ndũngĩheo Rĩu mbeca ndindage haha tũhũ. ngĩhĩa nĩ riũa apostle njoke njemanie na kũu ngũhe No, ngiri no, ikũmi. no, no, no. Gũtirĩ atĩ nĩ ũrata. Ti ũrata. Harĩ na ũhinga wĩhiranĩtie na mbeca icio. Nĩguo. Rĩu tuma na kũrĩa kwa mũthũngũ nĩ tũgũcoka kũu. Nĩguo. Rĩu rĩ, their intention nĩ kũ reduce population. Nĩguo. Through the one world order. Mũthamaki ũraini ũrakoronetirwo rĩ, na activity iria ciothe ũrona cia Thedekiel. Thedekiel no. Nĩ kũnina rũciaro. Nĩ kũnina rũciaro. Okay. Nĩkĩo ũrona Nĩkĩo mararwĩkĩrĩra, maramĩkĩrĩra. Nĩkĩo maramĩkĩrĩra hinya. Ta rĩu haha Kiambu harĩ anake mararĩhagwo 30,000. Ĩyo o mũndũ 30,000. Ũkĩra kuja 30,000. Ũyũ mũndũ ũyũ ũraruta, nũ ũraruta mbeca icio? Source ya mbeca icio nĩ kĩ? Na reason ya kũruta ngiri icio thate rĩ, tondũ rĩu akĩ o kũhutio 30,000, kũhutio 30,000, kũhutio 30,000 rĩ, Kũhutio? nĩkĩ ũrahutio nĩkĩ? Ĩ kũmundwo? Oh, Ũramundwo we no nĩkĩ? kũhutio. Ti kũhutio, ngwenda kũmundwo rĩ, ũkaneo 30,000 nĩkĩ? No nĩ Where is the source of the money? No nĩ handũ hau 30,000 nĩ hahũthio mũno apostle. Ĩhĩ noguo, nĩ hahũthio tu. Tũrie kĩũria atĩrĩrĩ, 30,000 source ya 30,000 ici rĩ, nĩkĩ? Nĩgetha ũyũ wamwĩte kũruta mbeca cia nage kerĩ nĩkĩ? There is a reason behind it. Hena kĩgongona kĩ hau Ũguo nĩ thutha-inĩ. population marenda. Nĩ population Afrika nĩ mamiũkagĩrĩra mũno na mũno njĩra ĩyo. tondũ wa kĩrĩa, tondũ noyo ĩremainĩte ĩna mineral kĩrĩa natural resources. Ta rĩu Africa rĩ is the largest continent with the natural resources. Nĩguo. From Kenya, South Africa, wambate nginya Cairo, Egypt guothe. Na mũno Kenya. Na mũno Kenya. Na Kenya ĩmũrĩkagwo tondũ wa rĩrĩ. Tondũ nĩyo ĩcagũrĩtwo nĩ Ngai ĩrehithie revival. Na Kenya kũrĩ Ngai ndio, Ngai ndamĩkuaga Kenya ta bũrũri wa Ngai. Nĩguo. Aca. Kenya ĩkuo ta mwana wa Ngai. Ithuĩ na Uganda we are different. Okay. Uganda nĩ bũrũri wa Ngai. Tanzania nĩ bũrũri, ithuĩ twĩ mwana wa Ngai. Nĩkĩo ũrona athamaki othe aingĩ arĩa major either nĩ Kenyans thĩinĩ wa thĩ kana marereirwo Kenya. Museveni arereirwo Kawangware. Nĩwanyita? Ma president matatũ ma Tanzania marereirwo Kenya. Nĩguo. Salva Kiir akũrĩire haha Banana. Salva Kiir. President wa Sudan, South Sudan. Ũcio ũngĩ wakuire Garang aikaraga Ngomu na Lavington. Ũthiĩ Rwanda Kagame aikaraga harĩa California. Ũthiĩ president ũyũ ũrĩ current wa Burundi aragia nginya Gĩkũyũ aikaraga haha gũkũ kĩrĩa gũkũ Banana. The current president wa Burundi. Ũrĩa ũrarĩ ho Nkurunziza aikaraga kũrĩa harĩa Imaradaima nĩho maikaraga rĩa Rwandese morire na gũkũ. Ũthiĩ mu president wa Malawi wetagwo Bingu wa Mutharika nĩ Mũmĩrũ kwanja. Nĩwanyita? Ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo UK, prime minister wa UK nĩ Mũkenya. Mũhĩndĩ ũcio Sunak. Ũthiĩ America, Obama nĩ ararĩ Mũkenya. Queen aitĩrĩirio maguta arĩ Kenya. Ũyũ King Charles, ũyũ nĩ King kana King kĩ? Akũrĩire Kenya. Nĩguo. Ehud Barak na Ehud Barak wa Israel. Na mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa warĩ ho Ehud Barak na ũcio ũngĩ warĩ ho prime minister ũrĩa ũreherire. Na othe nĩ products cia Kenya. Kwanja ũcio nĩ wa Nanyuki. Okay. Nĩwanyita? So Kenya nĩ produced the entire world. Nĩguo. The economy of the world Nĩguo. ĩbĩcagwo na Kenya. Religiously glory ya thĩ ĩbĩcagwo na Kenya. Okay. Nĩwanyita? Na nĩkĩonaga in Africa no kwĩ ofici cia UN Kenya. Na In Africa. No kwĩ kwĩna kĩ? Kwĩna ofici cia UN. Nĩguo. Therefore point nĩ atĩrĩrĩ, ngwendaga gũkwarĩria ũhoro wa point ya Kenya nĩ kĩ? Nĩgetha tũingĩre Wanjĩra nĩ mwana wa Ngai. Mwana wa Ngai. Nĩguo. Na mwana wa Ngai nĩ amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai mũno. Na Ngai nĩ amũhũranagĩra mũno. Na Ngai nĩ amũteithagia mũno. Na nĩ arĩ wiru nake. Na Ngai nĩ arĩ wiru na mwana wake. Na angĩhĩtia nĩ ahũragwo nĩ Ngai. Mũno na ihũra inene. Rĩu point ya atĩrĩrĩ. He kĩũria ndarehe ũhoro ũcio wothe nĩgetha tũcoke kĩũria-inĩ. Kĩũria nyonire andũ mũndũ he mũndũ ũkũrĩtie atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa mathiaga ũrutĩrwo kũrĩa ũrutĩirwo igongona na kũu wathire kũu ũkĩrutĩrwo igongona na warutĩrwo igongona rĩ, maica makaritũha mũno. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩka atĩa? Ũngĩhota gwĩtigithũkania atĩa? Oh, Ũngĩhota na magongona na macio. magongona macio. Kana rĩngĩ nĩwathiĩ waruta kũndũ, Ĩĩ. tondũ tarĩu he tarĩu ũrĩa waugire ũngĩtwara mbeca, Ehe. mathiaga magatwara mbeca, makanengerwo ingĩ. Nona nĩ weyohithania na kĩgongona kĩu. Kĩgongona kĩu. Na by the way nĩ tarĩu he mũtumia wa Nĩ ũkonifamĩte? Ĩĩ, he Ũhoro ũcio nĩ ũkonifamĩte? Ĩĩ, he mũtumia woka haha Ĩĩ. oro rĩu Ĩĩ. akorwo uma Ĩĩ. na nĩ agweterera mũno tondũ nĩ akwendaga kwaria nawe. Ĩĩ. Ũcio aranjĩra brother yake nĩ victim wa kwa Mackenzie. Endirie nyũmba na akendia indo Agĩthiĩ kwa Mackenzie. agĩthiĩ kwa Mackenzie. Ĩĩ. Rĩu nona nĩ arenda kwamũranio na kĩgongona Na kĩu. kĩgongona kĩu. Ĩĩ. Ĩ kĩgongona kĩa Westland rĩ, harĩa andũ makũhũrĩire thimũ maigana ũna. Ĩĩ. Ĩ magakwĩra nĩ manakorwo nguo. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo no nginya tumbũranie rĩu maũndũ macio mothe Nĩguo. nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na freedom, bũrũri ũyũ witũ tũtige maũndũ macio ma Mackenzie. Nĩ ndamarĩtie October na ngiuga ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Nĩguo. Maũndũ maya mothe ũrona makĩhianaga nginya maũndũ mama gay na mama lesbian nĩ ndamarĩtie, no tondũ ndũra wa Nĩwamaria mũno kwanza. Ndũra wa rũingĩ nĩ ũrĩa wa mũngĩkĩ rĩ, matingĩigua na ihenya tondũ mũndũ wa mũngĩkĩ nĩ akĩrĩ na kĩndũ angĩkiuga. Ĩĩ nĩguo. No rekei ndĩmwĩre nĩ atĩ we are yet to see it. Eh. Ĩĩ, harĩ kaũndũ harĩ maũndũ mangĩ Nĩguo. megũkorwo marĩkũ, no kĩrĩa kĩna bata haha rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩtigithũkania na magongona maya. Ũngĩtigithũkania atĩa? Nĩguo. Gwĩtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ rĩ, no ta ũrĩa ũiguaga gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ gũtahĩkanio. Andũ nĩ matahĩkagio. Tarĩhaga wariga. Tahĩka wariga. Tahĩka wariga wanariganĩra. Yani wariga rĩ, nĩ miuma kana process iria wagereirio kana maũndũ marĩa wekire marĩ mĩgarũ, maũndũ marĩ ing'ũki, maũndũ marĩ na irumi, mĩgambo yaririo. Nĩwakomete na sister yaku. Nĩwakomete sister yaku, nĩwakomete na ngui, nĩwakomete na bunda, nĩwakomete na ngũrwe. Ya ngui. Ĩĩ, nĩwakomete na ngũkũ tondũ maruya nĩgĩkaga atĩ Ngũkũ ndĩgũgĩkua. Ah, maruya nĩgĩkaga atĩ rĩu rĩ, maũndũ macio nĩmo mũndũ akaga atĩa, atahĩkithagio. Ũngĩthoma ibuku rĩa, I think nĩ gũcokerithia maathani next time nĩ ngahota gũkũguũrĩria wega. Nĩ ũkuona he process na nĩyo ĩrehetwo nĩ thakame ya Jesu. Rĩrĩa thakame ya Jesu yoka rĩ, yoka gũtũtahikithia. Oh. Wanyita? Ehe. Maũndũ macio matarĩ mega, Nĩguo. magongona macio twatonyetio kũrĩ mo, Okay. yoka gũtũtahĩkithia, na ndũngĩtahĩkithio kĩgongona ũtakĩũĩ. Nanyita? No nginya ũkĩ address nĩgetha ũmenye nĩ ndarĩ kwa Mackenzie, nĩ ndarutire igongona rĩrĩ, nĩ ndarĩ kwa Mũngĩkĩ, nĩ ndarutire igongona rĩrĩ, nĩgetha niĩ nĩ ndatahĩkithirio Ĩĩ, nĩguo. nĩ bishofu. Nĩguo. Nĩ magongona Na thakame ya Jesu. mathaka magongona maithe makĩ ma Mũngĩkĩ. Ndekire atĩrĩrĩ, na kaũndũ kau no ndĩrakarĩtie rĩ, tũrakarĩtie last time, ũrĩa ndathire ngĩtwara mbũri. Ĩĩ. To ũrĩa tũratwarire, tũraheanire, tũraheire athuri aya Mũrang'a, nĩ twaheanire mbũri. Ĩĩ nĩguo. Twaheanire mbũri 4. Tũtiathĩnjire, tũtiaitire thakame, Nĩguo. tondũ thakame ya Jesu nĩ nĩyo main. Okay. No kĩrĩa kĩahũthĩ, tools iria ciahũthĩkire rĩ, Ĩĩ. nĩcio mũndũ acokagia. Oh. A symbolic ũkamũco ũgacokia. Ehe. Okay. Nĩwanyita? Okay. Nĩgetha ũrenge Ĩĩ. covenant ĩyo, ũrenge rũrĩra rũu Okay. rwa mbũri ĩyo ĩkume, Ĩĩ. ĩcoke. Yacoka nĩgetha ũcio wekĩte maũndũ macio rĩ, arie Oh. ciugo kuma kanua-inĩ gake. Nĩwanyita? Arie ciugo Kuma kuma kanua-inĩ kanua-inĩ gake. Nĩguo. Na nĩkĩo igua kwani kĩrumi rĩ, Ĩĩ. ta rĩu ũngĩkorwo baba wanyu nĩ atigire kĩrumi rĩ, atĩ gũkũ gũtika kana gũkũ gũti gũkũ, ng'ania angĩgoka rĩ, akarehe mbũri 5, baba wanyu akorwo ndarĩ ho, toguo baba atarĩ ho na baba wanyu atarĩ ho. Ah, mũndũ ũcio angĩkarehe mbũri rĩ, gũcaragio mũndũ wĩtagwo rĩtwa rĩa mũthuri Ĩĩ ũcio. nĩ ma. Nĩwanyita? Ona kana nĩ kana kanini. Ona korwo nĩ kana karaciarirwo hwaĩ. Niĩ nĩ nyonete ũguo gwitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na korwo nĩ kana karaciarirwo hwaĩ, kanyitithagio indo icio. Nĩguo. Mũthuri ũrĩa ekũrĩa rĩ, Ĩĩ. akohora. Nĩguo. Tondũ nĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩamũkĩra. Kũu nĩkuo number 1 kwĩyohora. Rĩu tũtue atĩrĩrĩ, nĩ mũhunjia waririe maũndũ macio, na mũhunjia ũcio nĩ Mackenzie, mũhunjia ũcio nĩ Warũingĩ, mũhunjia ũcio nĩ Kambũri, mũhunjia ũcio na ndarĩ ho, na ndarĩ willing. Hau niho ũtwaraga riboti yaku kũrĩ Ngai. Niho tũiguaga nĩ kũrĩ igoti rĩa matu-inĩ. Nĩguo. Niho ũtwaraga cira waku kũrĩ Ngai matu-inĩ. Cira ũcio rĩu nĩgetha ũtuo nĩ Ngai akũ direct akwĩre thiĩ kwĩ ndungata yakwa ĩtagwo Ng'ania. Ndungata ĩyo nĩ ngũmũhe ciugo cia gũkuohora. Nĩwanyita? Na ũgĩthiĩ kũrĩ we rĩ, ũthiĩ na kagondu gaka, ũthiĩ na tũbeca tũtũ, woe TV ĩrĩa yaku ũtware, woe gĩtanda kĩu gĩaku ũtware, woe thaburia, woe matumbĩ. Ta rĩu he mũndũ njĩraga kũmũhora nĩ kuma na kĩgongona kĩa Waiyaki Wahinga. Gacũkũrũ ka Waiyaki Wahinga nĩ mũtumia, but makoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo nĩ andũ maumĩte na rũrĩrĩ rũnene mũno, no nĩ andũ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Nginya mena mĩgũnda, no nĩ mĩgũnda nĩ matunjirwo yothe. Kĩrĩa atigarĩtwo nakĩo nĩ kaburoti, na ndarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Oire matumbĩ merĩ nĩ mokire namo. Nĩ twathomete ũhoro wa famĩlĩ ya Rekabu na Jonadab, ũrĩa mareheirwo nĩ Jeremia makĩrwo makunde o mũndũ ndibei ndibei ndibei, makĩrega, makiuga ithe witũ rĩ augĩte ũũ, rĩkoragwo ibuku rĩa Jeremia 35. Nĩguo. Ithe witũ rĩ, Jonadab rĩ nĩ augire tũtikananyue, tũtikanarĩme mĩthabibũ, tũtikanake, tũtikanakorwo na mĩgũnda, tũtũre hema-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wene, nĩguo tũtũre matukũ maingĩ. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩrumi. Nĩguo. Na kugũkũ gwa kĩrumi kĩu rĩ, tondũ mũthuri ũcio nĩ akuire rĩ, kwabataraga mũndũ wa Ngai atũmwo nĩ Ngai na atũmwo na message ya kĩrĩa gĩgwĩkwo. Nĩkĩo tondũ matiamenyaga kĩu kĩarĩ kĩrumi. Rĩrĩa kwerirwo ũguo meciririe mũthuri nĩ kũgitĩra agitĩra indo ciake. Harĩa njikaraga Rũngai rĩ, he neighbor yakwa mena ĩka 900. Wanyita? No ciana cia mũciĩ ũcio citingĩhutia, citingĩaka nyũmba ya ihiga. Na citingĩendia. Na citingĩendia. Ciana cia mũthuri ũcio citingĩaka nyũmba ya ihiga, maikara kanyũmba ka mabati gakũrũ, tondũ merirwo matikanake hau. Ĩ wendia nĩkĩ ũgũthiĩ na mbere? Wendia nĩ gũkua gũkua. Immediately? Yes. Nĩwanyita? Kũringana na kĩrumi kĩa Mũmathai, tondũ nĩ mũthuri Mũmathai. Mũthuri ũcio nĩ akuire arĩ irima, no ciana ciake citũraga nyũmba cia mabati ĩka-inĩ 700, na ĩka ĩmwe hau tũikaraga rĩ, ĩka ĩmwe yumaga ciringi mirioni 65. No kwendia thiĩ Mombatha ngatũre kuo na hiki. 65 million na 65 million na nĩ ĩka magana Njikarage nyũmba ya kenda. mabati. Aikaraga nyũmba ya mabati na ndangĩaka na ndangĩongerera ibati. Tondũ nĩ kĩrumi kĩao kĩa ithe. Rĩu mangĩka atĩa acio? Gũtirĩ ũndũ mangĩka. Gũtirĩ. No kĩu nĩ kĩũnũhu. Gũtirĩ, tondũ arĩa marĩ clan mathiaga gwĩ clan ciao, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ona Gĩkũyũ-inĩ noguo gũthiaga. Kĩrumi kĩa natigwo kĩa mũgũnda gĩtagia na ũro kũhorohia, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Na nĩkĩo rĩu mũndũ athiaga, mũthuri ũcio atanatuĩkana agathaithwo akaria. Na nĩkĩo mũthuri ũcio Gĩkũyũ-inĩ nĩ marĩ mũtaratara wa kũrũmĩrĩra mũthuri ũcio, nĩgetha mĩario arĩtie kana nĩ ekũmiugũkwo. Na hakorwo ndekũhota kũmiugũkwo, mũhĩrĩga nĩ wetagwo, ũgaikara thĩ, ũkamenya kana mwario ũyũ nĩ ũraririo, tũkwĩka atĩa. Gũgatuĩka mũhĩrĩga-inĩ twekaga ũũ. Nĩwanyita? Nĩho rĩu ũgatuĩka atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri ũcio nĩwe waririe rĩ, rĩu mũthuri ũcio mwana nĩ wĩtagwo ta mũthuri ũyũ nĩ ng'ania, etĩtie kĩ? Etĩtie endaga mbũri ithano, mbũri icio ithano cikarehwo cikanyitithio mwana ũyũ. Kĩrumi kĩu gĩgathenga. Nĩwanyita? Ũcio ti kuga atĩ nĩwehera kiugo-inĩ kĩa Bibilia. Aca. Bibilia nĩ universal. Bibilia nĩ manifesto ya ũtũũri wa thĩ ĩno. Nĩguo. No we wĩ ta Mũgĩkũyũ nĩ ũrĩ na mũtugo na nĩ ũrĩ na njĩra ciaku. Nĩguo. Tondũ tũngĩkĩinvoke Bibilia 100% rĩ, rĩtwa rĩu wĩtĩtwo rĩrĩa waciarirwo rĩ, wetirwo baba wanyu, wetirwo guka wanyu, wetirwo tata wanyu, gĩthiĩ ũrĩeherie. Twambĩrĩrie hau, point hau, wĩtagwo Wanjirũ. Wanyita? No nĩ ũroga ndũngĩenda Ũgĩkũyũ. Wanjirũ rĩaumire Ũgĩkũyũ-inĩ. Wambe weherie rĩtwa Wanjirũ. Wambe weherie rĩtwa Wanjirũ. Nĩguo. Ũcoke ci mwana waku ũmũtuĩte baba wanyu. Kana mami wanyu kana kana baba wa muthuri uthi weherie Nĩ ũmwĩte James. Tondu ucio ni uthi umwite James John. Jameson. James James John Jameson akoragwo kuo riu wambe weherie. Nĩguo. Tutigie ũrimũ wa rĩrĩ atĩ Jesu nĩokire na agĩtũkuĩra, nĩokire na akĩeheria maũndũ maya mothe. Jesu arauga gũtirĩ maathani ma Mutha okire gũcenjia, atĩ gũtirĩ gaturumo ka E kana I gatakahinga, okire gwĩkĩra hinya ũrĩa relationship yaku na Ngai. Nĩkĩo Ngai amomorire the Tower of Babel nigetha akĩharagania andũ acio, o mũndũ o mũndũ akĩgĩa na language yake njerũ na akĩmahe mũtugo. Ta rĩu ithuĩ Mũgĩkũyũ rĩ, tumĩte kuma mũtumia wa kanana wa Jakubu, na harĩa twaugire nĩgetha tume kwarĩ mbara ĩrĩa yarĩ uga North Assyria na South Assyria. Mbara ĩyo yarũo rĩ, rĩu Agĩkũyũ rĩ na andũ arĩa angĩ Bantu rĩ mambatire mwena wa rũgongo wa Assyria, harĩa mathire magĩkora mũgumo, a fig tree. Makora mũgumo ũcio rĩ, magĩikara hau mahũmũke nĩ ũrĩa marumĩtio mbara kuma na kĩanda. Maikara hau rĩ, makĩona ng'ondu ndũrũme, marona ndũrũme magĩthĩnja makĩrĩa, na nĩ hau ũhoro wa mũgumo waumire. Ũhoro wa mũgumo ndwaumire mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, ũhoro wa mũgumo ndwaumire Kĩrĩnyaga, ũhoro wa mũgumo waumire kũrĩ mũka wa kanana wa mũndũ gwĩtwo Jakubu. Next time ũkanjĩra tũkinyĩre kĩrĩa kĩu, tondũ nĩ kĩrahĩnga andũ mũno. Rĩu rĩ, tũtinacenjio tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe Mũyahudi, aya nĩ fake. Ithuĩ ithuĩ the real Jew, Mũgĩkũyũ nĩwe wĩna kĩrĩra kĩa Ngai na nĩwe wĩna mũtugo wa Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ mũtugo wake. Ngai nĩ arĩ magongona make, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ ehokeirwo nginya revival ĩno ĩroka thĩ ng'ima. Platform ya revival ng'ima nĩwe wĩhokeirwo, na nĩkĩo na Mũgĩkũyũ aringĩtwo wega ũũ kwega, tondũ nĩ kũhihinywo ekũhihinywo nginya acoke raini. Na acoka raini, na nĩkĩo ũrona rĩu kumĩrĩte mbũgĩ nyingĩ mũno, kĩama kĩama kĩ mbũgũ ciake, ũkaigua acio nĩ mathiĩ, acio nĩ atĩ nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ, acio angĩ nĩ magathiĩ. Na ũngĩrora mathĩna mothe ma mathedekia, ma aini aya ma mathedekia, ma DJ mathedekia, ciothe cirauma Gĩkũyũ-inĩ. Kana nĩ ũraigua Mũjaruo mũthedekia? Mekuo. Mekuo, no nĩ ũramaigua makĩanĩkwo? Ti mũno. Ti mũno. By the way. Ti mũno. Ta rĩu ũngĩrora kwa Mackenzie andũ arĩa aingĩ makuĩte nĩ Gĩkũyũ. Yes. Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno kũu. Nginya mũkũri nĩ warutire kĩremba na akiuga gĩke warĩ agĩte. Agĩte bamĩrĩ gũkũ agĩthiĩ agĩtũraga kwa Mackenzie. Ũcio ndangĩaga gũkua. No nĩ waigua the challenges that ĩfacĩte Mũgĩkũyũ all over the world. E America, e Australia, e kũrĩa guothe. All over the world Mũgĩkũyũ nĩ mũnyite na njĩra ĩmwe nditũ mũno. Na magongona ma kwa ngoma na makwa Ngai gũkũ na ma makanitha, tarĩu makanitha marĩa maingĩ marĩ Central Kenya, mamocarĩ marĩa maingĩ marĩ Central Kenya, aici arĩa aingĩ marĩ Central Kenya, oragani arĩa aingĩ marĩ Central Kenya, njohi nyingĩ ĩ Central Kenya, mathedekia me Central Kenya, yani maũndũ marĩa moru na agenda ya ngoma yothe ĩ thĩinĩ wa Central Kenya. Tondũ nĩ Mũgĩkũyũ ũrenda kũringwo ndakagerie gũkĩria mũtwe agucĩrĩrio one revival ĩrĩa ĩrĩ mbere. Nanyita. Nake Ngai no Ngai nake rĩ nĩ arĩ thuna ciake, no mũhũre kũrĩa igũrũ, no harĩ thuna ciarahũragwo nĩgetha promise ya Ngai ĩkinyanĩre igũrũ ya ciana cia Isiraeli rĩ, erire Musa ũkĩra ũthiĩ ũgakombore ciana ciakwa kuma moko-inĩ mau ma Mũmisiri. Na agĩthiĩ na akĩmaruta. No gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, Musa nĩ athire na agĩka mahĩtia. Nĩ okire nginya na ũndũ wa marakara make akĩgũithia maathani na magĩatũkanga. Ngai ndakenire. No agĩkaga ũguo tondũ Ngai nĩonete Musa nĩ ageka maũndũ maya rĩ, nĩ aigĩte mũndũ ũngĩ handũ keheri-inĩ wĩtagwo Joshua, na akaigwo gũtenti-inĩ. Joshua ndaumire aumĩte thutha Musa. Joshua ndaumire atwaranĩte na Musa kũndũ. Joshua aikarire hema-inĩ. Joshua aikarire hema-inĩ mĩaka yake yothe ya ũtungata wake na Musa. Arĩ mũnini wa arĩ ngombo ya Musa. Arĩ ngombo ya Musa. Arĩ mũruti wa wĩra wa Musa. No all the years, all the generational years cia Musa na Joshua, Joshua atũrire tenti-inĩ. Ũguo Ngai nĩ akoragwo na spare part. spare wheel. Ngai nĩ akoragwo na mũndũ ehithĩire handũ. Matigari. Ngai nĩ akoragwo na kĩndũ akũhithĩire handũ. Ngai nĩ akoragwo na indo. Isaiah 45 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe indo cirĩ thiri-inĩ, indo cirĩ nduma-inĩ, na nyunange ngĩti cia cuma iria cingĩgiria ũthiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ũguo indo icio cihithĩtwo nĩ a? Kũrĩ na andũ macihithĩte, andũ a nduma, nĩkĩo ciĩ nduma-inĩ. Anyita. Kũrĩ andũ a nduma manyita. Indo manyitĩ ciaku cigĩtwo nduma-inĩ. Itirĩ nduma-inĩ. Ciĩna andũ angĩ. Ciĩna andũ angĩ, andũ a nduma. Okay. Nĩkĩo mahigĩtwo maikare nacio na makaikĩrwo nduma matikamenye gũcihũthĩra nginya ũharĩrio ũharĩrĩke. Thiĩ ndĩcioe. Nĩgetha ũgathiĩ gũcigĩra. Ngai anyonie. Ngai agathiĩ amatumumie ũcioe matekũmenya. Okay. Nĩwanyita? Rĩu point ĩrĩa atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa kugũkwo kana kweherera maũndũ macio? Nĩwathire ũkĩruta mbeca kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega. Nĩwathire ũkĩrutĩrwo igongona kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩega. Kĩgongona-inĩ ũcokaga ũgaturia maru, warĩkia kũmenya, nĩwarĩkia kũheo ũhoro, wathikĩrĩria Simon K, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga. Ti kũmenya gwaku gũtũmaga ũmenye Simon K. Aca, nĩ Ngai ũgũtũmaga. Na mũthenya ũcio ũgathiĩ ũgatiuni Simon K, ũgakora Simon K maũndũ marĩa mararĩrĩria nĩmo macio makũhatĩrĩirie. Nĩguo. Ũcio nĩ Ngai ũrakwarĩria. Okay. Na kuma hau nĩ ũgũthikĩrĩria kĩrĩra kĩu ũrĩa gĩkũheanwo, nĩ ũkũigua nginya kĩaheanwo anja ũrĩa mũndũ ekaga. Nĩguo. Rĩu kumania na hau rĩ, ũgaturia maru, ũkarĩria na Ngai, ũkamwĩra ndũma kũrĩa ũrenda thiĩ, ngarutĩre wĩra ũrĩkũ? Ũyũ. Na ũnjĩre kĩrĩa ngũthiĩ kũruta. Ndũma nyonia kũrĩa ngũthiĩ kũrutĩra igongona rĩrĩ, na number 2 ũnyonie kĩrĩa ngũthiĩ kũruta. Nĩguo. Rĩu hau nĩho egũtũma ndungata yake mũcemanie nĩgetha agũteithie. Nĩguo. No ndungata nĩ gũkomandwo ĩgũkomandwo, na we ũkomandwo, na indo cia kũruta cikomandwo. All of you three, you are commanded by the Spirit of God. You are guided by the Spirit of God. Gũtirĩ ũmwe atĩ ngĩkora ũmwe nĩ aramenya na ũmwe ndaramenya. Ngai ndangĩgũkomandi ũkarute akũime gĩa kũruta. Okay. Na Ngai ndangĩkũhe gĩa kũruta na ndangĩkũhe we wa kũruta acoke akuage gũkuonia kũrĩa ũgũtwara. Nĩguo. It is not random. Atĩ ngũhĩtũkaga ndeciria ndute. Aca, nĩ Ngai ũgwathaga kũrĩa ũgũthiĩ na kĩrĩa ũgwĩka. Na ndwagĩrĩirwo gũkomba. Nĩwanyita? Nĩguo. Kĩgongona kũmomora kĩgongona ndũkombaga. Nĩguo. Na ũngĩigua nĩ ndũrĩ nacio, eterera kahinda gaku ga kuohorwo tiga kinyu. Okay. Tiga gũtinda ũgĩteng'era atĩ tondũ thĩna nĩ ũkũrĩire mũno. Ũmĩrĩria thĩna nginyagia mũthenya waku wa kuohorwo wakinya, indo ciothe cigakorwo moko-inĩ maku. Okay. Kĩrĩa gĩothe kĩagĩrĩire kũrũrũa mbara ĩyo nĩ ũgakorwo nakĩo. Ndũgathiĩ gũcirago. No ũngĩkorwo ũtarĩ. Wakorwo ndũrĩ, menya ihinda ti ikinyu. Ũmenye nĩ ndĩrenda kũruta igongona ĩ, no ndirĩ na kĩndũ. Ndĩrenda kũigua, ndĩraigua ngĩenda kuohorwo. Macio nĩ meciria maku. Nĩguo. Ngai ndeharĩirie gũkuohora. Okay. Ngai tuohoragwo na turns. Rĩrĩa onire, rĩrĩa ti ciana cia Isiraeli kũhoya mahoire mũno nĩguo Musa eke atĩ Musa athiĩ amarute ũkombo-inĩ. Nĩguo. Ngai nĩ kũciarithia, nĩ kũrehe arehire Musa agĩciarwo, agĩcoka akĩmweheria moko-inĩ ma nyina na ithe, Musa gagĩtwarwo handũ rũĩ-inĩ, gakĩoywo nĩ mwarĩ wa Farao. Gagĩtwarwo, gakĩrerwo nyũmba-inĩ yacio aroka kũhatũra moko. Arereirwo kũu. Ũguo Ngai nĩ akoragwo na plan. Nĩ ihinda rĩkinyaga. Nĩ ihinda rĩkinyaga. Tondũ nĩ amenyaga kuma haha Musa ngũmũrera arĩ kĩhĩĩ, ambate atuĩke mwanake, ambate akinye mĩaka ya kũhota gũtongoria andũ. Hingo nĩguo nganjia kwakia kamwaki kanini. Nĩguo nganjia kũigua Musa nĩanjia gũtondoira, nĩanjia gũthioma, nĩanjia gwĩka tũmaũndũ. Kaigua Simon nĩanjia kũgiĩka, nĩarenda kũhingũra YouTube, akerwo YouTube rĩu nĩ yake, ĩragũteithia na kĩ. Ũkona yani na ũrimũ mũingĩ mũno Simon naguo. Ũkona aratindĩkana na YouTube, ndarĩ mũndũ ũramĩrorera. Ona ndĩrorerwo akagũra mbica ya mbere, ndĩnerorerwo akahũra ĩngĩ yake. Ũkona araruta mbeca mĩhuko, asapoti apushi kĩũndũ kĩu. Ti kwenda kwa Simon. Nĩ kahinda ga Simon gakinya. Nĩ ihinda rĩu rĩakinya. Ga kwanjia gũtũmĩka na ũrĩa Ngai akũmbĩire. Okay. Nĩwanyita? Kahinda nĩko gakinyaga ga kwanjia gũtũmĩka. Kahinda ga kuohorwo nĩ gũkinyithio gakinyithagio. Tondũ no ũkorwo wĩna thĩna Simon na ũrĩa ũroka gũkuohora nĩ hingo ĩkĩra 2. Na gakuohora na mĩaka 35. Rĩu ike imagine wĩna mĩaka igana thaa ici, Wongerere yake ena mĩaka rĩu 17 ũrute 35 wone nĩ 16 wongerere harĩ ĩrĩa ũrĩ nayo nginya 16 wongerere 16 wakorwo na mĩaka 60 ũkohorwo wĩna mĩaka 76 rĩu thĩna ũcio nĩ ũgũikara naguo ona ingĩũka ngũigĩrĩre moko nĩ kĩonaga mũndũ nĩ okaga akaigĩrĩrwo moko akagũthwo tachi akagwa thĩ na akaigua ta ahona rũciũ ningĩ agacoka akiuga nĩ araturwo nĩ harĩa haramũturaga. Niĩ ndĩrahoirwo no njĩtĩkĩtie Ngai mũhunjia ũyũ ti wa ma. Rĩu no njĩtĩkĩtie Ngai agetera agetĩkia Ngai thikũ ya gatatũ agetĩkia Ngai thikũ ya gatano akagwa akoywo na wheelchair agateng'erio thibitarĩ. Ahunjia thikũ ici nĩ matuĩkire mĩkora. Niĩ ndĩrarutire 300,000 ciu ciorĩra ũguo ciathiĩ ũguo nũ ũrakwĩrĩte ihinda rĩtirarĩ ikinyu nũ ũrakwĩrĩte ĩĩ nĩguo we nĩwe ũretwarire na kwanja nĩ gũkombora ũthire kuoya rũni nĩ mbeca cia rũni ũrathire gũtwara kĩgongona-inĩ mbeca cia rũni ititwaragwo kĩgongona-inĩ. Okay. Aca mbeca ĩtarĩ yaku mũndũ ũgwĩtwo Daudi araugire arathire kwĩ Arauna arera Arauna aramũhe mũgũnda aramwĩra niĩ ndingĩtĩkĩra kuoya mũgũnda ũyũ njakĩre Ngai kĩgongona kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa. Okay. Nĩwanyita? Aragũrire mũgũnda arera Arauna nyenderia mũgũnda ũyũ nĩgetha njakĩre Ngai mũgũnda-inĩ ndikuoya tondũ ngoni no nginya ũrute igongona wangĩkorwo nĩ nyũmba ya gũkombora ta ũguo tũrathire nyũmba ya mũkomboro rĩ no nginya ingĩrarutire igongona na ndĩrarutire igongona maita matatũ nĩgetha njigue piũ Ngai anjĩtĩkĩrie ndutagĩre magongona ndĩhatue handũ hathingu ha kũrutagĩrwo magongona. Nĩwanyita? Nĩgetha hau ndĩhoe ndĩhegwatĩre. Mũthenya wa mbere twambire kũrehe athuri Johana na acio angĩ othe mathuri a mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ tũgĩka igongona first wiki ĩrĩa ĩngĩ tũgĩũka tũgĩcoka tũkĩgenda igongona tũgĩta kũri na tũgĩta arĩa angĩ tũkĩarĩria tũgĩka kĩndũ gĩtagwo kĩgoco tũkĩgĩa na kĩgoco gĩa kũmakia ngoma cia matũra nĩgetha ngoma ici cia matũra citũrekie na cirekie itũra rĩrĩ tũrĩ capture. Ndĩracoka rĩu ndĩrarehe ndungata. Nĩwanyita? Ya gatatũ ndĩreta ndungata ya Ngai ĩroka ĩrarĩria rĩu itũra rĩu na tũraruta sacrifice tondũ ĩyo nĩ ĩrarĩ sadaka itũ ya mbere kũrutĩra nyũmba ĩyo tũraruta sacrifice nĩgetha twĩhote kwĩgwatĩra nyũmba ĩyo rĩu no ũhote kũhoera andũ nyũmba ĩyo. Ĩĩ no ũhote kũruta igongona nyũmba ĩrĩkũ ĩyo tondũ rĩu nĩ tũramĩgwatĩire ĩ moko-inĩ maitũ nĩguo kĩrĩa gĩothe gĩgwĩkĩka nginya kũu guothe nginya arĩa matinanti arĩa makomborete kũu me anda ithuĩ ona landlord e anda ithuĩ. Okay. Gũtirĩ ũndũ mũnene angĩtwĩka rĩu na nĩkĩo onaga andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra mũgũnda wao wakwo kanitha tondũ kĩu kĩgongona gĩkũhandwo hau ndũngĩkĩenyenye rĩngĩ. Nĩ watunywo? Watunywo. Watunywo. Ĩĩ rĩu rĩ point yuma atĩrĩ ũngĩohorania atĩa? Kwĩhorania nĩ kwamba kũmenya mũndũ ũcio nĩ wa igongona rĩrĩkũ. Mũnabii ũcio wathire kũrĩ we rĩ kana mũndũ ũcio mũndũ mũgo ũcio wathire kũrĩ we rĩ kana mũndũ ũcio whatever ũrĩa ĩtaga ũcio wathire kũrĩ we mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũmenya kana nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ level level yake ahudumiagĩra andũ a mũthemba ũrĩkũ. Gwaku gwangĩkorwo kwanoka mũndũ wa Uganda wa Tanzania ũkĩmũhudumia kĩgongona gĩaku nĩ international. Ũguo rĩ maguta marĩa megũkuohora kuma kĩgongona kĩu wĩhoranire nakĩo rĩ no nginya ũcarie ndungata ĩna level ya international. Wanyita? Ndũngĩthiĩ kwĩ mũndũ wa gĩcagi kwanyu pastor ũthirĩire hau gacagi-inĩ ha kwanyu atĩ athiĩ akuohore mũkũhũranĩrio nake tondũ kĩgongona kĩu nĩ international. Nĩguo kĩmenyagwo nĩ international atĩa? Nĩ andũ arĩkũ ũhudumiagĩra? Ĩĩ nĩguo wanahudumiwa nĩ mũndũ wanahudumia mũndũ wa America ta rĩu we wĩ international. Andũ arĩa ũndiraga nao nĩ angabu nĩ andũ a Asia nĩ andũ a UK nĩ andũ a America nĩ andũ a Australia arĩa makũhũragĩra thimũ. Ĩĩ nĩ ma. Ũguo level yaku ya maguta maku nĩ international. Wow. Ndiroĩ ũguo. Ndiroĩ ũguo level yaku nĩ international tondũ the kind of people you are dealing with na mbeca iria ũramũkĩra kuma kũrĩ nĩ mbeca international nĩ sterling pound nĩ dollar onokorwo nĩ acimia mĩgarũrĩte gatuĩka ciringi nĩ dollar so you are an international person. Wangĩkorwo andũ macirika wanagĩa na acirika erĩ kana atatũ kanitha-inĩ maumĩte na nja ya bũrũri onokorwo nĩ a Kenya no maumĩte na nja ya bũrũri magĩũka makĩhotha kanitha-inĩ waku nĩ makũ-elevate to the international level. Ĩĩ nĩguo. Ũguo we ndũrĩ mũndũ wa kawaida. We ndũrĩ mũndũ wa gĩcagi kwanyu. Ĩĩ nĩguo. No wangĩkorwo Na wagĩkorwo we wĩ Nairobi nĩ ũhudumiagĩra mũndũ wa Nyanza, mũndũ wa Turukana, mũndũ wa so you are national level. Nwanyita? Rĩu kana Mũgĩkũyũ nĩ okaga, Mũjaruo nĩ okaga, Mũkalenjin nĩ okaga, andũ nĩ mokaga, you are national level. No wangĩkorwo kanitha gaku nĩ ka Gĩkũyũ, kahunjagio na Gĩkũyũ ta Ngũrino, kanitha kau gathiragĩra tribal. Gwitũ tũhinjagia na Gĩthũngũ. Atirĩ na thĩna. Nĩ gũkaga Mũjaruo? Ni. Akoha kĩremba? Ĩhi. Kĩgongona kĩu rĩ, gĩthiragĩra tribal-inĩ. Nĩguo. Nĩkĩonaga andũ ta arĩa metaga kĩama kĩama, andũ metaga ago, kenda mũihũru, tũkurubu tu wa mũngĩkĩ, mathiragĩra within the bracket ya Ũgĩkũyũ. Okay. Na ndeto iria ciothe maragia Gĩkũyũ gitũ, nyũmba itũ. Nĩguo. Gĩkũyũ na Mũmbi, ya mbarĩ ya Mũmbi, mbarĩ ya ũguo mathiragĩra hau, idea beyond there matirĩ. Na rĩu no mbakĩ na kĩ, kĩndũ kĩrĩa na marigũ, na mĩtore, na kũhe ngomi, kũrugĩra ngomi icũrũ, ũgathiĩ ũkamĩhera harĩa gakona-inĩ, na gũkĩra thaa kenda cia ũtukũ atĩ kwaria na baba wanyu wakuire kana guka wanyu wakuire, ũgakoraga nĩ kwaria mararia atĩ atĩ kũmũhe mateta make, na ye mũkuũ, nĩ mũkuũ nĩ akuire. Ũkũmũhe mateta atĩa? Ĩĩ, ũkũmwĩta kũmwarahũra, ithuĩ tiho kwarahũra ngomi. Rĩu ndagĩthiĩ akarahũra. Nĩ maragia nacio. Ndũigua, caria tatangatha mũndũ wothe wĩna mũthuri gwake, mũndũ mũgo, kana ũmwĩre oke akũhe rũgano ũrĩa mũthuri aumaga ũtukũ thaa kenda, every thaa kenda no nginya aume ũtukũ nja, he handũ specific, na ũngĩmũthiĩ mũceme kahora ũkoraga akĩaria, na araria nau, araria na ngomi. Na nĩ araigua ũrĩa cirauga we? Rĩu ndũngĩmenya, rĩu nĩ matũhũhũ mao, ndũngĩmenya. Nĩwanyita? Rĩu akoragwo akĩaria na ngomi, nĩ athiaga agaciarahũra. Aciarahũra rĩ, rĩu akanjia gũcihe ũhoro. Onokorwo matirara nĩ ũrĩa ndaracokia, akamũhe mateta make. Nĩ ndĩrenda biacara, nĩ mũndũ mũkuũ, nĩ ndĩrenda biacara, nĩ ndĩrenda kĩna, nĩ ndĩrenda kĩna, nĩ ndĩrenda kĩna, nĩ ndĩrenda kĩna, ũguo. Nĩwanyita? So mũndũ ũcio athiragĩra ũ, mũndũ ũcio athirĩra kĩ? Hau. Kakuni-inĩ ya tribe. Nĩguo. Na rĩu nĩ ikũrũkaga further, a little bit further. Ũgakora rĩu he ũngĩkorwo ũtungatagĩra gacagi kamwe ga kwanyu, ndũrĩ wauma beyond. Ona mathiko marĩa ũthikanĩte kũnene mũno nĩ nyũmba ithathatũ kuma kwanyu. We wĩ mũndũ loko. Ihoya rĩaku ona rĩtindiragwo nginya nĩ mũraika wĩna kũrĩa arĩ. Ũndiragwo nĩ araika loko. Nĩ kũrĩ araika national, kũrĩ araika international. Rĩu gacagi kanyu gako getagwo Gaicanjirũ, for example Gaicanjirũ, he gatũra kai thĩinĩ wa Gaicanjirũ tũgeta ka Mwangi. Gatũra kau wagĩka kwĩ mũhunjia wa gatũra kau na nĩwe ũiguagwo. Ũngiuma Nairobi ũthiĩ tũkahunjia kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria. He mũhunjia ũhiũragia mũcarica hau. He mũthuri wĩ kũu wĩtaga andũ othe itũra, gatũra kau othe makaumĩra. We nĩ ũiguaga makuria ng'ani Karanja arauga atĩa? Nĩ mũiguĩte Karanja arauga atĩa? Kaũndũ kahĩtũkio mbũkũ, Karanja araugire atĩa? Nĩ arahĩtũkirie ũndũ ũcio tondũ ũcio nĩwe kingi wa gatũra karĩkũ. Ndũngiuma haha atĩ ũkĩenda kũhunjia ũndũ international atĩ ũthiĩ ũhoerwo nĩ ũcio. Ndũngĩhoerwo. Ũcio nĩ ũkũhũrwo makobi nginya nĩ ngoma. Hau hau hau. Ũkũringĩrwo oro hau. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩruta wĩra. Nĩguo. Nĩwanyita? Na nguno ũcio nĩ karoko ka Mwangi. Rĩu harĩ wa gatũra wa mĩhĩrĩga ĩ nyũmba ta ithatũ. Harĩ mũndũ waragia nyũmba-inĩ ithatũ inya nyũmba cia hau hanyu. Nĩguo. Nĩwe wĩtagwo kĩathĩnje. Gũgĩthĩnjwo nĩwe nyũmba icio ciothe ũngĩmũtuĩra nĩwe ũthĩnjaga, nĩwe wĩtagwo. Nĩwe ũkaga kũmiria mara. Wĩtagwo Ngũgĩ kaingĩ. Ngũgĩ. No ũcio athiragĩra hau. Ũcio nao nĩ andũ arĩa ũkoraga kaingĩ kaingĩ nĩ manyuaga kĩraikũ, na nĩ manyuaga bangi, na nĩ manyuaga na rĩu kĩraikũ mũno kwanza makoha na ngathĩti. Ũgacoka, ithuĩ no kũng'ara tũng'arĩte gũkũ. Mũthogoto ũigana ũũ. Ithuĩ no kũng'ara tũng'arĩte gũkũ. Kamũria ũkwenda atĩa? Ũngĩtũikia merĩ rĩ, tũkĩrĩ mbere. Mũthuri wagucagia kĩraikũ ũguo mũciĩ. Kana nĩ bangi agucagia kana nĩkĩ? Kĩraikũ. Kũu gwitũ gĩcagi. Ndĩra imagine agacemania na baba. Akamwĩta rĩtwa rĩakwa. Rĩu anyihĩtie baba. Kamwĩra wĩ mwega kabirũ. Kĩraikũ nĩ kĩũru. Tondũ level yake nĩ ĩrĩkũ? Level yake nĩyo. Rĩu kũrĩ mũndũ ũingĩraga ndege agathiĩ Amerika, agathiĩ na level ĩyo ya hau ya gacagi. Athiĩ kũrĩa no gũkua makuamaga. Ndangĩkua mũkono ũngĩmwĩka atĩa? Nĩguo. Athiĩ kũrĩa arĩaga thĩna mũnene mũno. Na acio nĩo makoraga me street-inĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ aremwo kwambatĩra. Nĩ aremwo kũ adapt, nĩ aremwo kũingĩra. Nĩguo. Tondũ ndarĩ na maguta ma kũmwambatĩria. Nĩkĩo wonaga mũndũ akiumagara nĩ aumagaragio nĩ ndungata cia Ngai. Cikũmwarĩria kĩrathimo. Ndungata ciĩna mwĩto wa kũguũra thĩ. Ĩĩ nĩguo. Wanyita? Ndungata ciĩna maguta ma kũguũra thĩ. Okay. Nĩgetha akũgaithĩrie maguta. Wathiĩ kũrĩa maguta marĩa ũgũthiĩ gũkora manyitane kana marũe ũmatorie. Ehe. Nĩwanyita? Ĩĩ. Tondũ either nĩ manyitane kana marũe Ũmatorie. ũmatorie. Nĩguo. No nginya kĩndũ kĩmwe kĩrĩtoria kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Wauma gũkũ wathiĩ Amerika, nĩgetha Amerika ĩtĩkĩre gũkũhe no nginya ũmĩhũre nginya ĩgwĩtĩkĩre. Ĩĩ nĩguo. Either ĩgwĩtĩkĩre kana ũmĩforce. Ehe. Ĩgwĩtĩkĩre gĩa thayũ Kana kana ũmĩforce. ũmĩforce ĩgwĩtĩkĩre. Kana Tondũ- ĩgũtorie. Kana ĩgũtorie. Ĩĩ. Maũndũ nĩ maigana? Nĩ matatũ. Ũtorio, ũtoranie kana kĩa hinya. Nona kĩa hinya. Ĩĩ. No nginya ĩnjĩtĩkĩre. Rĩu kũu no nginya ũthiĩ uge kĩa hinya. Nĩguo. Wona nĩ ĩragũkararia rĩ, ambararia kĩgongona gĩaku. Ruta sacrifice ya kũrũa na Amerika. Nĩguo. Ũmĩre we Amerika, niĩ ndirokire gũkũ gũcera, ndirokire gũkũ kũhũra ũmaraya, Nĩguo. ndĩrokire kũrĩa indo ciaku. Ĩĩ. Na no nginya ndĩcirie. Ũkaruta igongona, Ĩĩ nĩguo. ũkambararia Ngai waku. Ngai waku rĩu nĩwe ũrĩthiaga gũtema. Rĩu egũthiĩ kũrĩa indo ici nduma-inĩ, iria nduma-inĩ arĩa menacio. Ĩĩ nĩguo. Makanja tũthuri rĩu tũu tũkoragwo kũu na tũcũcũ tũu tũkoragwo kũu, tũkarwario. Nĩgetha ũthiĩ ũrute kũu wĩra kũu ũnengerwo keki yaku. Okay. Nĩwanyita? Nĩ gũkũcwo makũcagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Makatemenwo nĩ bamĩrĩ ciao nĩgetha we umĩte Kenya, we ũratũmirwo nĩ Ngai wone ũboco. Nĩguo. Arĩa mathiaga mocarĩ kũruta wĩra mocarĩ-inĩ, gũkoragwo andũ nĩ ũndũ waku. Hai. Nĩgetha ũthiĩ ũikare kũu ũmarangĩre. Ĩĩ. Nĩgetha wone ũboco. Nĩguo. Itoka cikagithio thayũ, cikaiga watchman, ũkandĩkwo watchman nĩgetha makũnengere indo icio menacio tondũ mena indo ciaku. Ĩĩ nĩguo. Na thiri ya kũmenya ũguo rĩ, nĩ kũmenya harĩa kuma hĩndĩ ya John Mũbatithania ũthamaki wa igũrũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgiginyana na nĩ kuoywo woyagwo kĩa hinya. Gũtirĩ kĩndũ kĩoyagwo na gĩkeno. Gũtirĩ kĩndũ kĩoyagwo na kuga haleluya. Gũtirĩ kĩndũ kĩoyagwo atĩ tondũ Jesu nĩ atũkuĩrĩire. Aca, Jesu arauga ndatwaranaga na kĩrimũ. Jesu arauga atĩrĩrĩ, arakora andũ magĩka maũndũ akamahũra. Nĩwanyita? Arera arakora kĩrĩa athuri aya ake ma disciples magĩtega thamaki, mararĩte ũtukũ mũgima magĩtega thamaki. Agoka akamabundithia. Ti gũtinda hau nĩ gũcenjia mũndũ acenjagia angle. Wakorwo ũgũikagĩria angle A, thiĩ angle B, indo ciĩkuo. Ĩĩ, tiga ũrimũ wa gũtinda haha. Wathiĩ Seattle, wakorwo wathiĩ America, wona Seattle nĩ yakũrega, thiĩ San Francisco. Ĩĩ nĩguo. Waigua San Francisco ndĩna kũingĩra, rũgana kũu kũngĩ thiĩ Mexico. Waigua Mexico ndĩna kũingĩra, ambata na hau rũgongo Maryland. Ĩĩ. Wanyita? Ũthiĩ nginya harĩ itũũra rĩrĩa rĩkaiguithania nawe. Harĩ itũũra rĩrĩa rĩkaranĩria nawe. Na kwaranĩria nawe nĩ mbara tondũ nĩ rĩgakũhũra na mĩrimũ. Nĩ gĩgakũrega na manyũmba, nĩ mũkaregwo, nĩ ũkaga nginya nyũmba ya gũkombora. Nĩ ũkamenwo nĩ andũ a itũũra rĩu. Nĩ ũkathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ wa mbere kũrĩa wa tondũ nĩ wathiĩ wauma gũkũ wathiĩ America, kũrĩa ũgakũ house. Mũndũ ũcio no akwĩke matharau nginya wĩcirie gũcoka. No agũtece nginya wĩcirie gũcoka na gũkũ. Acio nĩ part ya system iria cikũregaga. Nĩguo. Nĩ part ya system iria cirũaga nawe. Na no nginya ũrũe nacio. Nĩguo. Joshua ĩmwe arerirwo atĩrĩrĩ, nĩ ndakũnengera itũũra rĩa Jericho. No kumania na hau Ngai nĩ acokera maita maigana, maita 13 acokera gĩa na hinya. Be strong and courageous. Acokerete maita 13. Nĩkĩ? Na nĩ akwĩra nĩ ndakũnengera itũũra rĩa Jericho. Nĩguo. Agĩkũnengera nĩkĩ? Ũragĩtuĩka strong nĩkĩ? Ũragĩtuĩka courageous nĩkĩ? Na nĩ akwĩra akũnengerete itũũra. Ngai ndaneanaga itũũra rĩtarĩ occupied. Ngai ndaneanaga. Ũgĩũka YouTube-inĩ nĩ kwaria andũ marĩ YouTube-inĩ. Aingĩ. Na macambĩki maiku maingĩ marĩ kwa mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũmaruta, nĩ kũmatema wamatemire ũkĩmarehe mwena ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ kũgiginyana. Gũkĩrutwo wĩra ũtukũ na mũthenya. Gũtirĩ kĩndũ Ngai aheanaga. Ona ũngĩthiĩ America gũtirĩ wĩra ũtarĩ occupied. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũkũbutwo wone wĩra. Ehe. Ũcio wĩ nduma-inĩ. Na Ngai waku rĩ, nĩwe ũkũruta maũndũ macio. Ehe. Kĩgongona gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma mũndũ ũrĩa arware, ũrĩa ũrarĩ harĩa arware nĩgetha vacancy yaku yoneke. Nĩguo. Nĩwanyita? Rĩu woka gũkũ mĩgũnda ĩno ũrendia rĩ, Ti mĩgũnda ũrakorire ĩtarĩ occupied, nĩ kũgũra mũragũra, nĩkĩo mũramĩendia. Ĩĩ nĩguo, ti kũheo. Nĩ mũndũ mũra Ti gwĩtemera. Ti gwĩtemera. Nĩguo. Nĩ mũndũ mũra displace. Ĩĩ. Akehera. Nĩgetha ũmũtinangie, wone ũboco, mũndũ ũngĩ oke agũre, na ake kanyũmba, Nĩguo. andũ makombore. Ĩĩ nĩguo. Nĩwanyita? So kwĩgaithĩria kĩgongona kĩa Ngai rĩ, wathire ũgĩtahwo, ũgĩtahwo, ũgĩthiĩ tondũ kũu nĩ gũtahwo. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩthiĩ ũrutwe magongona kana wĩkore magongona-inĩ macio, nĩ wathire kwa ng'ania ũkĩrutithio igongona, mathĩna magĩkũingĩra, nĩ gũtahwo ũratahirwo, rĩu wĩ ngombo. Ĩĩ nĩguo. Ũrarũa mbara wĩ ngombo. You are under. Nĩkĩo magongona magũkĩrĩra. Ĩyo ĩkoragwo number 1. Okay. Number 2, ngoma nĩ agũkagĩrĩra wamũhutia. Ũguo kũrĩ ũndũ ũngĩka ũrute igongona, ũigue mbara ciarahũka, tondũ nĩ wamahutia. Ĩĩ. Wanyita? To nginya ĩkorwo wĩ mũhote. Aca. No ũkorwo nĩ kũmahutia wamahutia. Na ngoma ndangĩambarũrũka ũtamũhutĩtie. Na ũngĩona nĩ waruta igongona na ngoma ndanaria, ũmenya gũtirĩ ũndũ weka. Gũtirĩ ũndũ weka. Ĩĩ nĩguo. Wĩ zero. Ĩĩ. Ũguo wĩharĩrie kũrĩa ũrathire tikuo. Na no ũke gwakwa tũrute igongona, wĩigue nĩ hingo rĩu mathĩna mokĩrĩra. Rĩu nĩ kũmaanisha nĩ ũrutĩte igongona, no igongona rĩu thiĩ na mbere na kũrĩkĩra ngũ. Okay. At the end of the day mwaki ũcio nĩ ũgwakana. Number 2, no ũthiĩ ũtũngane na ndungata ũrute igongona, to nginya ndungata ĩyo ĩkorwo ĩrĩ njũru. No ũkorwo we nĩwe ũretwarire kũrĩ ndungata ĩyo. Ĩĩ nĩguo. Wangĩkorwo nĩwe ũretwarire kũrĩ ndungata ĩyo, igongona rĩu ona ndungata ĩyo ĩngĩruta miracle cihiana atĩa, igongona rĩu rĩtikinyanagĩra. Okay. Nĩwanyita? Nĩ rĩrĩ mbara. Tondũ anointing ya kũmomora kĩgongona kĩrĩa kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, gĩtirĩ na, rĩtirĩ na, na ndungata ĩyo, kĩna ndungata ĩngĩ. Okay. Rĩu mbara nĩ ĩkũrũa tondũ nĩ ndungata na ena maguta. Nĩwanyita? No result itigũkorwo ho. Okay. Nginyagia rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩ ndungata ĩrĩa wagĩrĩire, ĩyo ũmenete tondũ etagwo ndũra, na nĩ ũratũmirwo kũrĩ ndũra, ũcio ũmenete, ũtathiĩ kũu, ona wathiĩ kũ, ona ũthiĩ kwa TB Joshua, ona ũthiĩ kwa Kakande, ũthiĩ kwa Ezekiel, ũthiĩ ũkamakenswo, hatirĩ ũndũ ũkũhianĩka, nĩ gũkua ũgũkuĩra jangwani. Okay. Nĩho ũiguaga andũ mairagwo nĩ makuĩrĩire wilderness-inĩ, spiritual deaths. Kana nĩho acio marehingaga nginya magakua. Nĩ kwĩhinga, nĩ kũrumwo. Tondũ nĩ gwĩtũma metũmĩte kũu. Okay. Matithiĩte kũmatha Ngai, mathiĩte kũmatha ndungata. Ũngĩehera harĩ Ngai ũthiĩ ũkamathe ndungata, Ngai nĩ akwehagĩrĩra na akakũrekereria mbara. Ĩĩ nĩguo, tondũ rĩu we nĩ wainamĩrĩra mũhianano. Nĩ wainamĩrĩra mũhianano. Ũngĩũka gwakwa na ndũtũmĩtwo nĩ Ngai ũrehe atĩ ũrenda ũtungata wakwa, ti nĩ wahĩtania na Ngai waku. Nĩ warĩ kũringa. Nĩguo. Nĩ warĩ kũhihinya. Rĩu mbara icio cia magongona rĩ, nĩ wabatiĩ gũkorwo ũrĩ careful. Mũno mũno ndungata itikoragwo ci na mahĩtia. Ta we ũmũkoririe. Okay. Na tondũ ndungata ici nĩ mwamenyire kũmahakaga, nĩgetha marie kiugo kĩmwe. Mũkũmenye kũmahakaga, nĩgetha marekererie kiugo. Nĩ kũmũhaka wa mũhaka arekererie kiugo, ũguo kiugo kĩu ti kĩharĩrĩrie. Wanyita? Wa mũhaka nĩgetha arute kiugo. Gũtirĩ Ngai ndegũkwĩrĩte na kiugo. Kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩaku Saimo, ngĩrĩkĩrĩria haha nĩ ngũkĩrekereria, ndikũmenya ngĩrekereria. Nĩguo. Wanyita? Tondũ already ndĩ nakĩo na nĩ kĩhĩu na nĩ kĩagĩrĩirwo kũrekererio. Okay. Kiugo no nginya gĩkorwo kĩhĩte. Kiugo no nginya gĩkorwo gĩkinyanĩire nĩgetha ngũrekererie. Nĩgetha ũitĩrĩrio maguta ma kwamũrwo, no nginya ũkorwo nĩ ũrugĩtwo ũkarugĩka. Nĩguo. Nĩgetha wamũrwo. Nĩgetha ũthiĩ ume gũkũ, ũke na ume gĩcagi kwanyu ũke Nairobi kũrathimĩrwo kuo, no nginya ũkorwo nĩ wĩ mũharĩrĩrie. Na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũingatwo nĩ harĩa ũroka gũikara nake nĩ mũharĩrĩrie kũingatwo. Okay. Nĩwanyita? Nĩ process ya Ngai. Na process ĩyo ĩthiaga simultaneous. Okay. Atĩ nĩ ngũka, ũigua atĩ nĩ ũka, nĩ wegwatĩra, andũ nĩ megwatĩra. Arire Joshua, harĩa mũgakinyithia magũrũ manyu, nĩ mũkahegwatĩra. Tondũ ihinda rĩu nĩ rĩkinyu rĩa kũhegwatĩra. Okay. Mangĩrathire ira, ihinda nĩ ikinyu. Mangĩrathire ira nĩ mangĩrahũrirwo. Ti atĩ njũke haha ta thaa ici njuge nĩ ndegwatĩra mũkawa ũyũ. Rĩu ũkũrumio nĩ mwene gũkũ na akũrage na agũtware. Kana ndĩgwatĩre ngari ĩrĩa yaku. Niĩ nĩ ngũkũringa. Ona ndingĩ wega mũno no ihinda rĩa kwĩgwatĩra ngari ĩyo rĩakinya ona ndigũkorwo gũkũria Simon nĩkĩ gĩatũma ũke magũrũ ũmũthĩ ĩĩ nĩguo atĩ no ndĩ gakari gakwa nĩ gekire haiya nĩkĩ kĩũru gwathire ũkaigua ndanyi nyita tũcabi tũtũ ĩ tondũ ndĩna gakari kangĩ rĩ ndũgĩthiage nayo ĩyo nĩ wegwatĩra ĩgĩcoka moko-inĩ nĩ hinya mũno ĩgĩcoka nĩ hinya mũno nĩguo ĩgĩcoka kũrĩ niĩ tondũ nĩ gwatho ndathwo na nĩ ndamĩrelease na ndinamĩrelease tondũ nĩ ũtũmire ndĩmĩrelease tondũ nĩ ũrutire mbeca ciaku tondũ nĩ wĩkire igongona kũtunyana through igongona ta rĩu ngũrutire igongona tondũ wa gakari gaku ngũnyite na igongona gakari kau kana maũndũ macio no igongona rĩu no rĩkabaca na rĩu hau nĩho andũ magũagĩra tondũ nĩ rĩrĩ expiry nĩ rĩ expireaga igongona rĩu rĩothe rĩu rĩa kwĩgwatĩra rĩu rĩa kũmũrĩkithia mbeca ciaku nĩgetha ngũcapture tondũ nĩ kũrĩ andũ mathiaga makaruta igongona nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mũndũ ĩni arutaga nginya igongona nĩ ũndũ wa mũndũ kũrĩ mũndũ ũngĩũka gwakwa arute igongona nĩ ũndũ wakwa nona aruta nĩ niĩ ndĩramũkĩra igongona rĩu no thĩiniĩ edit ũrĩa arĩrie kĩgongona gĩkĩ akĩarĩrie nĩ ũũ ndĩra-capture rĩngĩ nĩ mũhiki wera nĩ mũhiki nengera ũyũ Ngai na akagweta rĩtwa kũu ngoro-inĩ na akarĩria mbeca icio na agacĩra nĩ ndĩrenda ndũra. In Jesus name I capture him, I capture him, ninamkamata, territory hii naishika, hii boma ni yangu katika jina la Yesu. Hii mwili yako nimeishika, kega yake nimekishika katika jina, getikanyitwa ni modoge katika jina ni yangu peke yangu mimi naion naion ucio riu ni murogi na tete mahoya make matigũkinya nĩ ũũ no ucio ni murogi ukuma pulpit-inĩ no mwende nginya wĩrage aca nginya wĩrage aca huyo mama amevaa nguo nyekundu mwambie nipate vestry mwambie akuje kwa ofisi nataka kuongea na yeye tondu kĩarekererio anointing rĩrĩa anointing ĩ mwaki na hiyo nĩyo thiri ya kũmenya kũhotana kĩgongona nĩ rĩrĩa anointing ĩ igũrũ. Esther tondu igũrũ rwa Esther nĩ rwakanganyire andũ aingĩ mũno. Esther atĩ wauga rĩrĩa kĩrĩa anointing ĩ igũrũ rĩrĩa anointing ĩ igũrũ nĩguo ũigagĩra. Oh, rĩrĩa wona mũndũ mũgĩ mũndũ mũgĩ ũngĩrora andũ ogĩ mũno rĩrĩa aigua mũhunjia nĩ akamatwo nĩ roho nitambureka madhabahu itangu kona nĩ ambatĩra kĩũndũ kĩho nĩguo wonaga no kona tiwe nĩacenjia nĩho mũndũ mũgĩ ateng'eraga mathabahu-inĩ macio akaigĩrĩra ĩĩ nĩguo kĩndũ kĩu no kĩnginya kĩhinge. Okay ĩĩ tondũ a capture roho wa Ngai eoni ĩĩ nĩguo akĩũria ciũria nĩkĩ mũrenda nĩkĩ mũrenda mũndũ mũgĩ arekagia ateng'eraga kĩgongona-inĩ kĩu ũkona nĩ aigĩrĩra nĩguo ĩĩ na andũ acio matibĩraga tondũ athiĩ rĩrĩa mũrango wĩ mũhingũre nĩguo tondũ ona kĩhunjio-inĩ thĩinĩ wa kĩhunjio gĩothe ti time ciothe mũrango ũhingũkaga rĩu mũndũ ũrĩithanagia na mũhunjia waku nginya harĩa ũkuona mũrango nĩ wahinga nĩ ũkũmenya reaction yake roho ũrĩa ũraoperate thĩinĩ wake nĩ ũkũmenya mũrango igũrũ nĩ mũhingũre thaa icio that's the time that's the time to give onake nĩ aiguaga mũhunjia na rĩrĩa Ngai aigua nĩ wacemania na Simon K nĩ wahingũrĩra wakora Simon K akĩaria exactly mathĩna marĩa mothe mũrathiĩrĩra through mũrango nĩ mũhingũre hau hau geria mũno hau tia gweterera rũciũ geria mũno na ũngĩthukia ũmenye indo icio wĩ nacio icio waigua ciatarĩrio wĩ nacio cirute that time tia gweterera ũkaruta rũciũ rũciũ nĩ ũkaruta mũrango ũgakorwo wĩ mũhinge rĩu no cieterere cikũigua hau mũrango-inĩ cieterere nginya mũrango ũkahingũrwo mũrango ũkahingũrwo rĩngĩ next year. Okay nĩkĩonaga he maũndũ madirĩaga no nĩ macokaga kũhinga tondũ mokire slightly mũrango wĩ mũhinge nĩguo wa roho no rĩrĩa roho wa Ngai e igũrũ rĩrĩa Ngai akwarĩria that is the most important time to call release. Waigua nĩ waiguithĩka ũkaigua ũkĩhĩahĩa ũkaigua ta rĩu andũ ũraigua nĩ ndagũra gĩtĩ kĩmwe nĩ ndagũra itĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ kũhĩahĩa nĩ kũhĩahĩa ĩĩ nĩguo nĩwanyita mũndũ ũcio rĩ hingo ĩyo mũrango wake nĩ mũhingũre ĩĩ nĩguo nĩkĩo wonaga andũ amwe makĩrathimwo na muma handũ hamwe mahoya-inĩ na ũkona angĩ matinarathimwo na mũkũhoyagĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũkona mũndũ ũmwe nĩaratongire akwĩraga niĩ conference ĩrĩa yokĩte ya mweri wa 8 kuma hingo ĩyo niĩ nyonete Ngai maũndũ makwa mothe nĩ mahingũkire tondũ okĩire mũrango ĩ mũhingũre. Okay no ũngĩkora mũrango nĩ wahingwo kana mũrango ti mũhingũre wakorwo mũrango ti mũhingũre nĩ ũkũigua pending nĩguo nĩwanyita nĩ macaretaker Nĩguo. Makoigaga pending, makoiga indo ciaku pending. Na no ciũke cipairwo cigĩgoka kũrutwo cigĩtonyagio rĩ, mũrango nĩ mũrango ningĩ wĩhinge tondũ mũrango nĩ kwĩhingũra wĩhingũraga. No ũke ithaa-inĩ rĩu rĩrĩa mũrango wĩ mũhingũre, ũke na ũkore indo ciaku. Na no ũke mũrango warĩkia kũhingũrwo wehinga ũkorwo no hingo wakinya. Okay. Mũrango ũcio ũkahinga. Ĩ ni no kũhingũrithia. Nĩwanyita ndũngĩũhingũrithia tondũ andũ namenya. Yaho ĩ nĩ ma. Rĩu ũgũtũra indo ciaku nĩ cigũikara hau mũrango-inĩ. Sadaka yaku ĩrĩa warutire nĩ ĩgũikara hau mũrango-inĩ, no rĩu ĩgũikara nginya rĩrĩa mũrango ũngĩ ũkahingũka. Mũrango ũcio rĩrĩa ũkahingũrwo, tondũ rĩu ũrĩa ũgoka agacioya icio ciĩ mũrango-inĩ agĩtonyagia. Ningĩ onaga mũndũ ahoeirwo last year na kĩama gĩake kĩaringĩka mweri wa ĩnana. Anina mĩaka ĩmwe, mwaka ĩrĩ mĩega, nĩguo kĩrathimo gĩake gĩeka atĩa? Kĩarũgama. Tondũ timing nĩ very important. Season nĩ very important. Nĩguo. Na place nĩ very important. Ngai erire Joshua, Abraham, umagara ũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngathi gũkũrathimĩra. Nĩguo. Umagara nginya harĩa ngathi gũkũrathimĩra. Nderirwo nĩkũ? Erirwo anjie gũthiĩ Nĩguo. he harĩa agathi kũrathimĩrwo ithaa-inĩ rĩrĩa Ngai agakorwo amũrĩte. So ithaa nĩ very important na place nĩ very important. Wathi kwao, wathi kwa ndungata ĩrĩkũ? Ndungata ĩyo nĩ ũtũmĩtwo nĩ Ngai kuo. Tondũ niĩ ndĩna keki, na keki ĩyo nĩ andũ 500. Ndĩna keki, na keki ĩyo nĩ andũ 10,000. Nĩwoka nĩweyongerera, woka 11,000. Nĩwoka nĩwathũkia ithabu rĩa andũ 10,000. Rĩu we ndũkuona. Ndũkuona. Ona wona ũgũtarwo wĩ mũici. Ũkũrĩa rũtutu. Ũkũrĩa ona no ũrĩe ng'ima, no ũgũtarwo wĩ mũici, ndũkũrathimwo tondũ nduma ithabu-inĩ, list-inĩ ya kũheo ndũrĩ ho. Okay. Ndũrĩ na list tondũ list nĩ yumaga igũrũ. List ya kuga. Rĩu nĩ wega mũno mũno ũgĩthiĩ kũruta igongona wambe ũrie Ngai. Tiga gũteng'erera atĩ tondũ nĩwona Simon K, kana tondũ nĩwona Waruingi, kana nĩwona kĩna, tiga gũteng'era kũruta. Amba ũturie maru, amba wĩhinge onokorwo no mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ. No ũngĩiguĩka ndagĩka nĩyo ya kũruta rĩ, na ũigue kĩndũ kĩu ũrarĩrio, ũrarĩrio ũkaigua we ũraigua 15,000, rĩera-inĩ nĩ ũraigua 15,000, rĩera-inĩ nĩ ũraigua 100,000. Ũrute rĩu hau hau, mĩrango yaku ĩhingũkaga hau hau. Nĩwanyita? Tondũ nĩwaiguithĩka Ngai nĩakwarĩria. Ĩ nĩguo. No ũngĩigua ũngĩnjia ngoro ĩngĩkwĩra ndute 15,000. Aca, kendute 30,000. 15 wa. Aca, aihi. Kendigane narĩo. Kendute 5. Kenya bendigane narĩo. Kendute 2. Igongona rĩu ũngĩruta no rĩkũgũa. Nĩguo. Rĩtikũruta wĩra. Tondũ no nĩrĩa tirio ihinda ti ikinyu. Okay. That is why you have room for argument. Tondũ ihinda ti ikinyu. No rĩrĩ kinyu. Ihinda rĩrĩ kinyu. Ona kĩoro ndũngĩthiĩ. Kĩoro gĩaku kĩngĩte kuma. Ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria ũkoraga nĩ kĩumire. Ũkambia ihu rĩakinya ndagĩka ya ihu gĩtiramakania kana wĩ mũtumia wa president. Rĩauma nĩ rĩauma. No kũigua athanda matioke kana kauma ũkona ningĩ mũndũ ũrĩa ũkugaga mbu nĩatiga kuga. Ndũngĩamba gũkahingĩrĩria. Ndũngĩkahingĩrĩria atĩ ciara thaa ici kana nyambe ndure. Ndũngĩhota. Aca, ũngĩhota wanjagia gwatindĩka bui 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 nĩ ruo. Tondũ ruo rũkaga rũnene mũno tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Ihinda rĩa igongona nĩ rĩakinya. Nĩ ta kĩoro gĩoka. Ta kĩoro gĩoka ndũngĩhingĩrĩria. Na wahingĩrĩria nĩ ũgũthũkia system cia mwĩrĩ. Ona ũgwĩkora nĩweka kĩrĩa? Ĩni nĩ ũgwĩthũkĩria kĩrĩa. So it is a matter of time, season and the place. Na nĩ gũkinya rĩkinyaga. Nĩ rĩkinya. Ũguo kũu wetwarĩte kwa mũndũ ũcio rĩ, nĩ kwĩhenia wehenirie. Wathire tondũ nĩwenda warĩ na indo cia kwananga, wathire tondũ ndũrĩ na matũ, ndũrĩ na mbuguĩro, wathire tondũ wĩ kĩmenyi. Andũ acio mũndũ ũtarĩ mbuguĩro, kĩmenyi na gũkorwo na indo cia kwananga nĩ mamicirindĩkaga na ihenya mũno. Na nĩguo igua mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Tondũ ndatũnganaga na mũndũ ũngĩmũteithia. Na makĩenda ciama. Na makĩenda ciama. Handũ ha kwenda Ngai, makĩenda ciama. Ciama ici nocio iraringwo nĩ ago. Ciama ici nocio iraringwo nĩ agongoni, aya metagwo agongoni. Ciama ici nocio iraringwo nginya nĩ ihĩĩ. Ihĩĩ. Ĩni. Ihĩĩ nĩ iraringa ciama? Yes. Ndikotanaga America Got Talent kana kihigire kogo gigeko gigeko gikaruta magician kiu gĩakĩrĩ kĩama. Ehe. Kwĩ nyogondo rĩ wonaga manyogondo ũguo manyogondo akagerera gũkũ na akagerera gũkũ rĩ agacoka akagerera rungu rwa metha haha akagerera ũguo kiu gĩakĩrĩ kĩama. Ikaruta mwaki kanua-inĩ. Ikaruta mwaki kiu gĩakĩrĩ kĩama. Nĩ mũndũ icio cingĩtuĩka hunjia no cirĩe mũno. Ĩni ĩgĩũkaga kagucia mwaki fwa. Gĩũkaga na maratathi gĩkamera na badilisha ikue mikate. Niĩ nyonire mwaki wauma kanua gake. Ĩyo nĩ ndungata. Aracenjirie maratathi maratuĩka mĩgate. Mĩgate ũguo ĩyo nĩyo ndungata. Ĩyo nĩyo ndungata ya mahinda maya. Gĩgathũkũma. Kĩmũndũ gĩgathũkũma ta njengece. Namo magician maya maregaga gwĩciria nĩkĩ tondũ rĩu maige kanitha tondũ andũ nĩmaragĩtunywo na kanitha. Kana Mackenzie mũndũ agetha kĩmwe. Ũkaga harĩa ũkahinga ũkaringa ciama. Ũkaringa ciama, ũgakia mwaki. Rũgano nĩ ndagũikũrũkĩria hinya. Ndaringĩtwo nĩ kamwe ka korogwo Meru. Mũthuri ũmwe wetagwo atĩa, he rĩtwa etagwo. Rĩu athiaga, niĩ ndiamenyaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo potassium permanganate. Rĩu tũgĩthiĩ, ndathiĩte na kũu ũguo. Rĩu akĩendaga kũnticĩra kũnyonia ũrĩa aringaga ciama. We, niĩ tũgĩgĩthiĩ. Agĩakia mwaki. Twathiĩ rĩ, nyamũ ĩyo rĩ, egũita maguta ũguo, agaita ta arenda gwakia mwaki haha thĩ. Na rĩu agatukania nyamũ ĩyo nĩ chemical ĩho ĩtatagĩrwo nĩ maguta ĩgakana. Agaitĩrĩria mwaki ũgĩakana. Ĩno nĩyo ndungata. Ndungata ta ici cirutagwo kũ? Ndungata ta ĩno wamĩonire kũ? Ngai nĩ mwega. Niĩ ngĩũka nĩguo ndokire gũikario thĩ nĩ ndungata icio ciakoragwo harĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Simba Center. Nĩguo ndungata cia Simba Center cianjĩrire atĩrĩrĩ, ndũĩ kakara ũkangwangĩria mwaki ũcio. Na ũgĩakia ũkĩonaga. Na ngĩanjĩra ĩka ũguo na niĩ ngĩakia ngĩona nĩ wakana. Ona ithuĩ tũgĩthiĩte crusade handũ. Mũhunjia akauga sasa huku kuna uganga. Pale kuna waka moto. Wachawi wanachomeka. Hĩndĩ ĩyo nĩ mathondekete nyamũ ĩyo already. Na akiuga eherai mwĩyonere. Haripukire. Ngĩona atumia mateng'era hau oi oi. Yesu mwathani. Na akiuga wachawi wote huku wamechomeka. Leteni sadaka ya kumaliza wachawi. Ũguo nĩ nyamũ ĩyo. Na yona yatuĩka thakame ageka ũguo ũkona yahutithia maĩ ĩgatuĩka rendi. Ĩtagwo potassium permanganate. Ngai. Nĩwanyita? Nĩcio andũ mahenagio. Icio nĩcio andũ mahenagio na ciũra. Ciũra cia plastic na tũnyoka twa plastic. Icio nĩ ndagũthĩtwo, niĩ ndagũthĩtwo na nyoka ya plastic. Nĩwahete karũgano kau. Maũndũ macio mothe mekuo. Nĩguo. Nĩkĩĩ gĩatũma tũcemanie na maũndũ macio? Tondũ nĩ twarega gũthikĩrĩria. Ibuku rĩa Deuteronomy 28 verse 1 na 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria thauti ya Ngai waku na ũmĩrũmĩrĩre na ũkirĩrĩrie gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa yakwĩra, nawe irathimo ici cirĩkumaga thutha nginya ciku overtake. Nĩwanyita? So thauti nĩ more important gũkĩra nginya kũhonoka. Na mbuguĩro. Kũgĩa mbuguĩro. Kũigua Ngai nĩ gũkĩrĩte kĩhonoko. Na Samueli akiugire gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩkĩra Ngai. Magongona. Gũkĩrĩte igongona o rĩothe. Ũguo before ũthiĩte kũruta igongona, amba ũigue kuma kũrĩ Ngai. Nĩguo. Before ũthiĩte kũhikia mũtumia ũcio, amba ũigue tondũ andũ aingĩ twateire atumia. Twateire atumia tondũ twakenirio nĩ kĩĩga. Kĩĩga kana kĩũga? Gĩkaiguagana. Ngai. Ndagana. Kĩũ kĩũ? Kĩũga. Kĩũ. Twakenirio. Although nĩ kũrĩ makenagio nĩ kĩo. Rĩu nĩ twagana. Matinaigua. Rĩu rĩ, twakenirio nĩ kĩũga. Nĩguo. Mũtumia mwerũ, kairĩtu kerũ gathaka. Wanyita? Kena magũrũ mega haha tũmĩcerie. Kena njarũmi, kena ndonyi. No ndiaiguire Ngai atĩ ũcio nĩwe mũkaguo. Wathire ũkĩra Ngai karĩa nĩko ndĩrenda. Karĩa nĩko. Ngai agakwĩkĩrĩra nginya vikwaso. Mũgathiĩ stage kũhaica ngari mũkaigua nĩ mwarumwo nginya nĩ ikanga. Kana ũgoka ũgũthĩtwo nĩ nduthi. Kana ũgoka ũgũthĩtwo wa gũthwo. Tondũ Ngai nĩ arakwĩra ti ũyũ. Nĩguo. No we ndũraigua. No ndũrenda kũigua, ũrenda gwĩtwara, ũrenda gwĩtwarithĩrĩria. Kũrĩ mũndũ wĩ America na ndarĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo America, agĩrĩirwo gũkorwo Kenya. Indo ciake ciĩ gũkũ. Rĩu agiĩkaga kũrĩa. No Na indo menye cia bado gũkũ. ona agĩthiĩ nĩ ang'ang'anĩte. Nĩang'ang'anire biũ Akageria kũhakana nginya rĩa magĩkomba mbere. na akĩhakana Rĩa kerĩ. magĩkomba mbeca agĩtunywo mbeca agĩka rĩa kerĩ rĩa gatatũ nginya agathiĩ. Nĩguo. Mũndũ ũcio ũgacoka kũmuona ningĩ gũkũ okĩte ena thĩna mũingĩ mũno Oi. tondũ ndaiguire tondũ nĩ Ngai wageririe kũmwarĩria ta Baramu. Ĩĩ nĩguo. Nĩwanyita nĩ Baramu arĩirio kana nĩ Baraki? Nĩ Baramu. Nĩ Baramu. Nĩ Baramu ũrĩa arĩrĩire kabunda. Mm. Tondũ nĩ makanĩtio nĩ merĩtwo nginya nĩagĩrĩte nginya Ngai akĩona ai handũ haha hatirathiĩ wega. Hunda ria. Wee, koguo tũrera tũtigathiĩ. Baramu. Nĩ ũraigua kwarĩirie rĩngĩ we. Cenjie no kĩria tũkĩra. Niĩ ndigũkĩra. Ii, na ii, na ĩkĩaria. Yaani. Yambire gĩkoma na ĩkĩrega gũthiĩ. Ĩgĩkoma ĩkĩmenya tondũ nĩ ĩrathĩkĩra mũgambo. Kwanza ĩmwĩre ndona mũraika mbere yakwa. Ĩĩ. Na ĩgĩathĩkĩra mũgambo ũcio ĩkĩrwo kĩra ngũnine. Ĩĩ. Mũraika ũcio arĩ na rũhiũ. Nĩguo. Kĩra ngũnine. Ĩĩ, we nĩwe ũkuĩte mũndũ ũyũ. Okay, Nĩguo. gĩthiĩ Ĩĩ. tuone. Gwathĩkĩra mũgambo nĩyo success tu. Nĩguo, nĩguo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ahotane. Ĩĩ. Na gwathĩkĩra mũgambo ndũngĩruta igongona kũrĩa gũtagĩrĩire. Okay. Na ndũngĩruta igongona mahinda matakinyĩte. Na ndũngĩruta igongona mahinda mahĩtũkĩte. Okay. Ũrĩrutaga igongona ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩo. Nĩkĩo tũrathiĩ harĩa tũrathire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩo Rĩagĩrĩire. rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo. Na Ngai araka aratũconfirmĩra ĩyo ti kanitha nĩ kĩgongona. Mũndũ arĩũkaga kuma o kũrĩa oka agoka agaturia maru kũu akahoya agathiĩ. Okay. Na atiriri apostle hau ona he undu ndathoma na he undu bado ngwenda andu aya mathome tondu ni kuri ringi mundu uturaga wi murwaru. Ta riu ni kuri mundu wathire kwa Mackenzie tumuhuthire na aturaga na murimu fulani na athie ahoerwo ni Mackenzie kana aruta igongona ri hihi akihona uguo ni ihinda rĩakinyire. Nĩ ihinda rĩarĩ rĩake rĩa kũhona. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ power ya kũhonia mũndũ. Ĩĩ. Aca. Nĩ ihinda rĩkinyaga. Nĩ ihinda na power ya kũhonia mũndũ yumaga kũrĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Ĩĩ. Nĩwe ũkoragwo akĩmenya tarĩki 6 Ĩĩ. thaa 3 na ndagĩka 15 nĩguo ũgokĩra nĩ ũgathiĩ. Nĩguo. Jesu akĩcuka gatarũ-inĩ kĩmũndũ kĩrĩa kĩarĩ harĩa kĩanjirie kũmwĩria mũndũ wa Daudi ndũkanjũrage. Ndũkanjũrage. Nĩguo. Kĩanjirie na mũndũ ũcio ohagwo na nyororo agacitua. Agacituanga. Mũndũ ũcio ekarangĩte na mahiga na matũhiũ arĩ so powerful. No Jesu arĩ mbũti-inĩ gũkinyũkio kũgũrũ anjirie kũteta, anjirie kwaria. Akĩmũria we nĩwe ũ? Akĩmwĩra ithuĩ twĩ region. Ciarĩ nyingĩ. Ciarĩ nyingĩ. Cikĩnegotiate nake cikĩmwĩra tuonie gwa gũthiĩ. Twagũthaitha. Twagũthaitha. Ĩĩ. Nĩ twetĩkĩra. Nĩ twetĩkĩra authority yaku. Tondũ ihinda nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩakinya. Nĩ rĩakinya. Ĩĩ. We apostle. Hi na ndeke njuge ũndũ ũmwe. Ngwĩciria ndiuga tũkũmĩka ta disclaimer. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu maũndũ marĩa wahunjia kana marĩa waria rĩ nĩ very deep. Maũndũ matangĩhota ku understandwo nĩ mũndũ Mũndũ shallow. Mũndũ ũrahoro. Mũndũ wa New Testament ĩhĩ. Ĩĩ. Ona waira nĩ maiguaga. Ona arĩa aingĩ followers aitũ rĩ Ĩĩ. matikoragwo marĩ ahonoku. Okay. And 90% ya followers Ĩĩ. matikoragwo nĩ andũ a kũrĩa macohi-inĩ arĩa marahũrĩra thimũ. Okay. Nginya State House nĩ maikaraga gũthikĩrĩria. Ĩĩ. Na aingĩ ti ahonoku. Okay. Arĩa makoragwo magĩconfuse rĩ nĩ andũ a New Testament. Andũ a New Testament. Tũtiragweta Jesu. Nĩguo. Tũtirathoma New Testament. Ĩĩ. Ũ tũraria ũhoro wa magongona. Tũraria ũhoro wa magongona. Ĩĩ. Na Jesu nĩ aninire magongona. Ĩĩ. No wathoma Iburania rĩ Ĩĩ. 5 mũhari wa 5 akauga atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai nũ? Mũthĩnjĩri Ngai nĩ amũrĩtwo kuma kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ maũndũ ma Ngai kũrĩ andũ. Nĩ arutaga magongona. Ndika nĩ ũgũthoma hau. Bible. Thoma ya gĩthũngũ kana tũthome tu ya gĩthũngũ. Ĩĩ. Andũ aya nĩ athomu. Ĩĩ nĩguo. Andũ aya rĩ they are thomed. Tũthome ya gĩthũngũ. Ke ngũhingũrĩre wone. Rĩu hau hau rĩ matigwetaga hau. Bibilia ĩno rĩ ĩtagwo Holy Bible. Nĩguo. Kuma Genesis nginya Revelation Nĩguo. ĩtagwo Holy Bible. Musa rĩ ndarutire magongo Musa ndekire magongona marĩa mekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Yet marutire ũndũ ũmwe wa gũkinyia ciana cia Isiraeli kũrĩa ciagĩrĩire. Nĩguo. Ũguo kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ Ngai akwarĩirie atĩa? Nĩkĩo ndauga mũgambo wĩ bata gũkĩra gwĩka. Nĩguo. Ta thoma haha. 5. Ĩĩ. Every high priest is selected from among the people. Mũthĩnjĩri Ngai o wothe high priest niwe high priest pastor niguo ni muthĩnjĩri Ngai. And is appointed to represent the people in matters related to God. Ni appointed ku represent andũ kũrĩ Ngai maũndũ megiĩ Ngai. To offer gifts and sacrifices. Kuheana kĩ? Gifts, iheo, maruta na maruta na magongona. Muthĩnjĩri Ngai niguo kũrĩ ageka atĩa? Akamaneana kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mehia mao. Nĩ ũndũ wa mehia mao. Wanyita? Niguo. Hau thakame ĩrokĩra. Thiĩ na mbere. He is able to deal gently with those who are ignorant and are going astray. Nĩkĩo tũrĩa tũ deal nao gently. Aya ma ignorant. Ona comment deal nake ndoĩ ndathomete hau. Nĩguo. Since he himself is subject to weakness. Tondũ nake rĩ ti strong. Nĩguo. Muthĩnjĩri Ngai nĩ arĩ mehia make. Nĩguo. Na nĩkĩo erutagĩra nginya igongona. Nĩguo. Okay, this is why he has to offer sacrifice for his own sin. For his tarĩu niĩ before ndũgamĩte kĩgongona-inĩ nĩ ndĩrutagĩra sacrifice tondũ ndĩ mwĩhia. Nĩguo. Ndirĩ hori. Aca, niĩ ndirĩ mũthingu. Nĩguo. Ndĩ mehia maingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo ngwĩraga hingo ciothe niĩ ndĩ mũhonoku 2%. Nĩguo. 90% bado. No nĩ process nĩ kwambata ndĩrambata kĩrĩma. Nĩguo. Na nĩ ma. Ndĩ kũraihu mũno. Ndĩ kũraihu. Wewe mbere kũrĩa 98 wethiaga. Niĩ reke njũke yo kahora na Jesu. Thoma. As well as for the sins of the people. And no one takes this honor on himself, but he receives it when called by God, just as Aaron was. Naigua ndathiaga kũganĩra andũ. Ta rĩu ũrĩa twathire Mũrang'a tũtiathire kũganĩra andũ. Nĩguo. Rĩrĩa tũrathiĩ tũrathiĩ Kĩrĩnyaga mweri 19, 20 na 21. Nĩguo. Kĩrũgoya. Tũtirathiĩ kũganĩra andũ. Tũgũthiĩ kahora tũthiĩ tũrute igongona. Rĩu nĩ tũrambatire Kĩrĩnyaga na tũraruta bendera. Tũtinaganĩra andũ ya LGBTQ. Tũtinaganĩra andũ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa njĩtĩtwo. Na nĩ njũĩ kĩrĩa njĩtĩirwo. Nĩ kũmomora magongona. Thĩinĩ wa Jeremia 1 mũhari wa 10 atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndakũnengera, see today I've set you against nations and kingdoms. Nĩguo nĩguo. Ũmomore magongona macio. Ũmomore nations, ũmomore kingdoms. Ciothe citĩke ũcoke wake. Ũcio nĩguo wĩra wa high priest. Nĩguo. Wĩra wa high priest arutagia kuma kĩgongona Genesis-inĩ, magongona marĩa manarutwo kuma Genesis-inĩ ũgoka wambatĩte. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai tu wa kiugo kĩmwe Jesus wept. Ukahunjia crusade ng'ima. Aca. Yesu akalia. Yesu akalia. Unasikia ni mtu alilia? Unasikia? Binadamu alilia? Unasikia? Ni nani alilia? Wewe kama hulii, wewe ni nani? Unafaa ulie juu ya maisha yako. Yesu analia. Anza kulilia maisha yako. Rĩu acio nĩ a kiugo kĩu kĩa sentence ĩmwe. Nĩguo. Niĩ nyendaga kuoya chapter ng'ima. Tuka discuss chapter ĩyo. Nĩguo. Tondũ chapter ĩyo ĩkĩandĩkwo yarĩ na gĩtũmi. Nĩguo. Marũa ma Efeso timo marũa ma Galatia. Marũa maya mandĩkirwo nĩ Paũlũ. Na Paũlũ gwĩ kũrĩa athiaga tondũ maramenya ũrĩa hiana. Ndarĩ mũka. Makamũria atĩrĩrĩ, mũndũ kũrwo ena mũndũ mũka kana atarĩ na mũndũ mũka rĩ, hau naho ũrauga atĩa? Tondũ target ti kĩndĩ marenda rĩrĩ ecetie karange tondũ we ndarĩ mũka. Ĩta wa rũingĩ ndarĩ mũka. Nĩguo. Rĩu ũgũcetwo na kĩũndũ. Nĩkĩo Paũlũ akĩandĩka marũa andĩkaga na wisdom nene mũno. Tondũ nĩ aramenya Agalatia marenda atĩa. Nĩ amenyaga Ahibrania marenda atĩa. Nĩ aramenyaga a Korinto marenda atĩa. Amandĩkagĩra marũa kũringana na culture yao, kĩrĩa marenda na mũtugo ũrĩa menaguo na kĩrĩa kĩmohete. Okay. Ndaigua ta ndarĩkia. No arĩkia? Ũrutani mũnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩigua. Ũrĩa ũngĩhota kwĩruta magongona-inĩ na mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na wĩtĩkĩre gũtwarana na Ngai. Na Apostle ndigwĩciria nĩ arĩa aracenjia namba yake ya thimũ. Namba no ĩrĩ ĩmwe. Ĩtagwo 0722 239 555. Ndĩragwĩtĩra kĩgoco Friday. Nĩguo. Kũrĩa the synagogue, harĩa hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩriganĩtie na Kahawa House, harĩa tũrathamĩire nyũmba thaka, nyũmba ĩna riri wa Ngai. Nĩ opposite stage ya kambuni ya matatũ ĩtagwo Easy Coach, harĩa hakuhĩ na railway station. Nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza, ti Coffee House, Coffee Plaza. Wande Google nĩ ĩgũkũrehe nginya hau. Ĩĩ, niĩ ngĩũka ndĩrekĩrĩte Coffee House. Ũrokĩrĩte Coffee House ĩragũtwara na taũni. Coffee House ĩkoragwo taũni. Ona ĩranyonetie rĩrĩ Coffee House rĩu nĩ nyingĩ, he handũ nginya ndĩronete. Pekeshe, handũ tũthiaga kũnyua cai. Ti taũni, nja wa bũrũri. Nja wandĩke Coffee Plaza. Nyũmba ĩyo ĩhakĩtwo rangi wa ngirini na rangi wa yellow. Woka kũu nĩ ũgũtũkora. Na kumania na Jumaine, kuma Jumaine gũthiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo na lunch hour services, nĩ tũgũkorwo na morning glory, na nĩ tũgũkorwo na evening services. Kiumia kama kawaida nĩ kuma thaa ithatũ cia kuma thaa thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 7, na arabu hau tũgathiĩ bureki, tũkanjia rĩu kũrutana. Tũtitukanagia kĩhunjio na mabundithio ma deliverance, tondũ nĩ nyendaga kwamba kũbundithia andũ. Kuma thaa 9 nginya thaa 10 nĩ tũkoragwo na kĩrathi kĩa deliverance, nĩgetha ũgagĩkwo deliverance. Ũgĩkorwo wĩ kanitha ũrĩa kũrĩ rĩ, no ũthome kwanyu thaa 9 ũke tũcemanie kũu, nĩgetha tũhote kũgĩa na deliverance. Na kĩgoco gĩa Kameme, tũgakorwo na Kameme Friday night, tũkoka na ũgoka wĩkĩrĩte twaraba. Nĩ waigua? Na ndũkanatĩre, tondũ mũthenya ũcio harĩ kĩgongona tũgakorwo tũkĩmomora, kĩgongona kĩrĩa kĩohete ũtonga waku nĩ tũgakĩmomora. Thank you, thank you mũno. Na nĩ thank you mũno Apostle. Na ndĩronire nĩ mũrutĩte wĩra piũ piũ piũ. Mwega. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na ke njokerie andũ aya ngatho rĩngĩ. Macokerie ngatho. Nĩngũriganĩirwo. Ĩĩ, macokerie ngatho. Mũndũ wothe ũrutĩte kanyamũ gake, ũrutĩte ciringi, ũrutĩte thigino yake, Ngai akũrathime o harĩa ũrĩ. Ndingĩhota kũmũgweta inyuothe, ateri, au inyuothe ndingĩhota kũmũgweta. No reke ngwĩre, Ngai nĩ egwĩka ũndũ wa magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa international, nĩ kĩgongona gĩgũkũra. O ũrĩa gĩgũthiĩ gĩgĩkũraga, o ũrĩa gĩgũthiĩ gĩkĩnenehaga, naguo noguo mũtũrĩre waku ũgũthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩnenehaga. Ndirĩ ngatho, ndirĩ na mũndũ, ndirĩ zawadi ingĩhota gũkũhe, ndirĩ ona ngatho ingĩhota gũgũcokeria. Ngai witũ reke agũcokerie ngatho icio. Ngai witũ reke akũrathime, reke agũtheremerie mĩhaka yaku, reke akũhotanĩre. Ũngĩkorwo mũciĩ waku nĩ ũrĩ thĩna wĩgiĩ kĩng'ũki, wĩgiĩ marĩtwa, ciana ciaku nĩ inyuaga bangi, ciana ciaku nĩ cikaraga maica matarĩ mega, nĩ kũrĩ na mĩrimũ kwanyu, nĩ kũrĩ na mathĩna, nĩ kũrĩ na kũgiĩka, Ngai witũ wa matu igũrũ, ũguo ũrekire nake reke eke gwaku. Reke ũguo ũramũgemeirie kĩgongona, nake reke akũgemerie mũtũrĩre waku, reke agũcenjerie wĩra waku, reke agũcenjerie biacara ciaku, reke agũcenjerie ciana ciaku, agũcenjerie mũthuri waku, agũcenjerie mũtumia waku, agũcenjerie rĩera rĩaku. Ũngĩrorathimwo, ũngĩrotherema, in Jesus name, amen. Thank you mũno Apostle, nĩ ũndũ nginya wa ũguo wetĩkĩra gũka gũkũ. Nĩ njũĩ uma busy na wĩ handũ gũthiaga, no nĩ ndakena mũno na ndatĩka, tondũ nĩ nguigĩte no nginya tũ discuss topic ĩyo. Na Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Na nĩ aingĩra, nĩ aingĩra, nĩ aingĩra. Rĩu harĩ ingĩ ndĩraharĩrĩria. Ndauma Naivasha, tondũ he crusade tũrabanga Naivasha. Twauma Kĩrĩnyaga tũgathiĩ Naivasha, twauma Naivasha tũgathiĩ Moro. Na rĩu na nĩ ngwenda ũkoragwo posta-inĩ, tondũ Ngai andũ nĩ manjũragia. No rĩu he kiugo wanjĩrire harĩa, ti niĩ ndikwenda gũkorwo posta-inĩ, ĩtĩkĩra tu. Tondũ nĩ marangia. Simon ũramũtiga nĩkĩ? Rĩu makonaga tarĩ rĩrĩ, ta ndĩ selfish. Ta ngũtuĩte njikarĩro. Ũranyita? Na nĩ nderegeire. Na nĩwe weregeire, mere nĩwe waregire. Niĩ ndikoragwo na thirĩ. Hihi no ĩtĩkĩra tu ũkoragwo posta-inĩ for the sake ya nĩ makenaga. Nĩguo. Nĩ makenaga nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. No mende kuona ũgĩtherema. Amen. No anyita, no mende kuona ũgĩthiĩ na mbere kana ũkĩrikogonaicwo. Na kũrikogonaicwo ti mehia. Nĩguo. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Thank you mũno. Nĩ ndetĩkĩra. Nĩ wetĩkĩra? Thank you. Asante. Nĩ waninĩra cira mũritũ mũno. Karibu sana Apostle. Na niĩ nĩ tũtirĩ mbara, tũuga nĩ ũũ. Rĩu nĩ tũrathiĩ Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Na tũgathiĩ mweri 19, mweri 20 na 21. Na twathiĩ kũmomora kĩgongona kĩa Mathedekia, the LGBTQ, njohi, bangi, na maũndũ macio mothe, na kwarĩria nĩ tũgeta Ngai aingĩre thĩinĩ wa rika rĩothe rĩrĩ rĩnini. Mũndũ wothe ũranyua njohi, wĩ mandawa-inĩ, mũthenya ũcio nĩ ũkagĩa na ũgarũrũku Kenya, na mũno makĩria Mount Kenya. Nĩ gũkagĩa na change, he kĩũndũ gĩgekĩka Kenya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩguo. Na he transformation, he mwaki ũkaharũrũka nyũmba-inĩ, o mũndũ harĩa arĩ nĩ akaigua mũrurumo, na mũrurumo ũcio nĩ ũkarehe ituĩka rĩrĩa rĩganjĩrĩria rĩu kũruta wĩra thĩinĩ wa revival ya gospel ya Jesus Christ. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno. Na mũndũ ũngĩkĩenda gũ support project ĩyo, namba Apostle nĩ wĩ aheana. Free. Wĩ free. Wĩ free gũteithĩrĩria. Nĩguo. Na nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Ngai akũrathime, Apostle. Asante sana. Na nĩ ndakena mũno nĩwe. God bless you so much. We love you, we love you. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na nĩndakũnyita ũgeni project itũ njerũ tũramĩta Nanyuki Phase 2. Tũgatinia mburoti cia 50 by 100. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 180,000, wa installment nĩ 210,000. Installment buyer abuku na 50,000, balance arĩhe na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ Nanyuki, itũra rĩtagwo Mũtirithia, hakuhĩ na thukuru wa Mũtirithia, na nĩ kilomita 1.5 kuma taũni ĩtagwo Jua Kali, na no kilomita 1.5 kuma rami. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrakũra, nĩ kũndũ kũrakwo, nĩ kũndũ kwĩna maĩ na neighbors, na nĩ kũndũ mũndũ angĩgũra na asetũ. Tũgakiuga wĩ karibu mũno. Wenda gũtũkinyĩra na namba ya thimũ nĩ 0715 999909. Nake ũrĩa ũngĩenda gũcera obici, tũkoragwo kũrĩa Thika, kũrigania na Crevas Inn Hotel, hakuhĩ na Shell petrol station, building ĩtagwo Mco Plaza, twĩ third floor, room 303. Karibuni sana Nanyuki Phase 2.